Murugi. Tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga na munini wa county commissioner mwena wa Gicugu Joseph Maina augite thina munene uria ugumeire family nyingi mwena wa Gicugu ni macira ma migunda. Maina augite kwina bata riria athuri megukomborithia migunda makamenyithagia atumia ao. Aritie riri ahithuritie kwina cira aratuithanirie wigie muthuri wa miaka 36 urakomborithitie mugunda wa kahua eka 3 kwa ihinda ria miaka 50 na muigana wa ciringi milioni 2 tu. Ile shamba that's been leased is about 3 acres. The shamba has been leased to a tune of 40,000 shillings per year. Elfu 40 na shamba ambayo ina kahawa. Shida ni kwamba it has been leased for 50 years. Miaka 50. So the mzee in his young age at 36 years amepatiwa milioni 2. Ya miaka ngapi? Nikamwambia mama usijali, nitamwita huyo mzee, na kweli nikamuita, tukajadiliana kiofisi, akaniambia yule ambaye amempatia hiyo shamba, nikamuita pia, wakanionyesha makaratasi ambayo wamefanya kwa mawakili, na nikamwambia the lease has revoked. Ekoge na kuoni ati murimi umwe kuma itura-ini ria Thangari Gatundu ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu riu ni arikite urimi-ini wa itunda ria mwanya riria rikuragio na njira ya kumbikwo tiri-ini. Urimi uyu wa Yukon fruit urimagwo na njira nene mabũrũri-inĩ ma Amerika na muhuro wa bũrũri wa China. Itunda riri rigikura na ihinda ria mieri 7 na kumana na faida nene ya itunda riri kuri mwiri riu ni urimi uraguciriria aingi kuona ona maciaro na magetha ni mega. Weru wa Mwangi ni acereire murimi ucio. Turakinya mucii gwa Peter Mbogu itũra-inĩ ria Thangari Gatundu ya Muhuro uria wambikite urimi wa itunda ria Yukon kana riria riuikaine ta underground apple. Eto ngirima itunda riri mieri 9 kuma riria ndari handire na ndarionire ndathie mitandao-ini ngigugu ngiona itunda riri rina maundu mega rirateithia mundu especially andu aria mena murimu wa cukari maria itunda riri no ku balanceaga. Mbogu uria ukoretwo akirima indo ingi citiganite augite ona thengia ya miaka yake ekaga uthuthuria wake muingi nenda-ini na uria nginyagia riu utumite akurane maundu maingi. Ndira yario ri ni mihuthu muno tondu ukuhanda tunyamu tutu twetagwo tuber niko gacoka kuruta itunda riri ritagwo Yukon underground apple. Itunda riri rihandagwo thuna na kuria rioyaga ihinda ria mieri 7 gukura na kuria gitina kimwe kingiruta nginyagia kilo 12 o kilo akiendia ciringi 1,000. Riri kuringana na uria riendagio na gramu yendagio ciringi. Koguo ri gramu 1,000 ni ukuona ni ciringi 1,000 tondu gramu 1,000 ni 1 kilo. No riu tondu riu ni hindi turacaria thoko ri tutingihota kurugirira mbeca icio nyingi tondu na ritire ramenyeka guku bururi-ini no ni ithu turayethera ki ni ithu turayethera thoko na already ni ndra kukundu ndiretio Nairobi na ngatwara ngetio kilo 10 ngetio kilo 20 ngatwara. Mbeu njithi aria marimaga matunda maya na Peter Mbogu makiuga ati ni uhoro utumite mecirie keri kuona arimite o handu hanini na kugia na umithio munene. Ni tutana kandara ora itunda riri urengira mbeu njithi matikuge wira wa tiri wina giko niho biacara tha cikite ati citigarire ti uri muritu uri muhuthu muno tondu itunda riri no kwenjera karimo kanini kana uthondeke tario ubagirira ngwaci wigire gatubers gaku hau coke ukahumbikio kahora riu uria garakura no taguthikirira waru uthikagirira waru. Na riri mieke ya mawira ithiite na mbere na gukundera arimi meritwo kuoya urimi ta biacara guteithĩrĩria njamba njithi kuringana na uria makiuga ati wahutia tiri no wagaca kugaca ti moko nikuo kuona mbia uguo niguo ithe wanjeria bundithitie witikire kugaca wonane na ciringi. Grifotra Shesheni ya kwina Inoro FM kumakia Mwangi Gatundu ya Muhuro nie njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro Rushini. Eja bũrũri-inĩ ati maobitha a uthami bũrũri-inĩ wa Amerika ni mahithũkĩire kiganda kimwe gĩa guthondeka ngari muhuro wa gĩtarũ kĩa Georgia na guikia ngono raia 475 aria marerikana makoretwo makiruta wira bũrũri-inĩ ucio matari na maratathi. Aingi aria maikĩtio ngono ni raia a bũrũri wa Korea na munene wa mbũtũ ya uthami Steven Schrank
augite matacukite ikinya riri ari mutaratara-ini uria makoretwo magitwarithia wa gutigirira aria mararuta mawira mabũrũri-inĩ wa Amerika mari na maratathi maria magiriire. Na hindi ya mungururi uyu amwe a raia aya ni marageretie gwithara, na Shrank augite meguthie na mbere na kugitira mawira ma raia bũrũri wa Amerika na matigirire aria maramaruta ni andu mahitukitio. Yesterday, Homeland Security Investigations, in coordination with our law enforcement partners, executed a judicial search warrant as part of an ongoing criminal investigation into allegations of unlawful employment practices and serious federal crimes. This operation underscores our commitment to protecting jobs for Georgians and Americans, ensuring a level playing field for businesses that comply with the law, safeguarding the integrity of our economy, and protecting workers from exploitation. The investigation resulted in the arrest of 475 individuals and is focused on ensuring accountability for those who violate the law and uphold the rule of law. Riboti yo tutirihire mohoro maito maitha riri amukira mohoro mangi kihanda thaa 2 jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwa Inoro FM nĩ kũrĩ iheo itiganĩte. Ta rĩu ũyũ etagwo Joy wa Macharia. Rwĩmbo rũu nĩ ngũgũthakĩra nĩgetha ũmenye matũkuaga atĩa. No mbere nene rĩ kĩheo ta gĩkĩ ti kũndũ kũingĩ ũngĩkĩona ta gĩkĩ kĩa Joy. Mũndũ ũĩ kũina no ngĩthikĩrĩria mũgambo ũcio nĩ ũkũigua nĩma nĩ mũndũ ũĩ kũina. Ta rĩu ningĩ rũciũ rũrũ rũroka Sunday ĩno ũmwe witũ nĩwe ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ agakorwo akĩamũrwo nĩgetha tũmwĩtage Reverend Mũturi wa Mũirũ, na nĩgetha no akorwo akĩruta magongona ma kanitha wa PCA na tũgakorwo kũrĩa kanitha wa Karen kũrigania na The Hub nĩ harĩa Karen Shopping Center. Rĩu we no tũgwĩte ithuĩ nĩ tũgakorwo kuo, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mekuo nĩ mũgoka nĩgetha tũkorwo tũkĩgatha mawĩko ma Jehova. Na ruo rũrũ rwĩtagwo mũndũrũme care. Ta thikĩrĩria wĩ mũndũrũme ũngĩaga kanyamũ wĩ handũ haceke kwĩ uthi. Ahiki nĩ makinyĩte handũ makauga rĩu bata nĩ indo tondũ wakua nĩ wora. Nĩ ũkũigua handũ Joy wa Macharia aroiga wakua nĩ wora. Atĩ wakua nĩ wora nĩ ũhetũke na kĩrĩa ũrahetũka nakĩ. No mũgambo ũyũ ta ũigue. Kenya mpya nĩ ciake, korwo ndarĩ kĩroto korwo
Father Lucas wena Father Anthony wakiewa. Yes, ni wega muno Joy wa Macharia rwimbo rwega muno rwitagwo Mũndũrũme Kĩa. Wajweka Mũndũrũme nĩ kĩa. Cia kiroga nĩ itheke muno. Na kiumia kiu kirathirire nĩ kũrĩ iũndũ irahanĩkire imwe igakorwo ikĩrigithia. Wa mbere nĩ harĩ gavana wa gũkũ mwena wa Nairobi. Nĩ kũrĩ magavana makoretwo makĩhagũrwo, ta rĩu gavana wa kũrĩa mwena wa Kericho nĩ aratindĩkirwo nginya arakinya thĩinĩ wa Senate. Nĩ kũrĩ gavana wa Meru ona hagũrirwo na akĩeherio na rĩu tiwe gavana. In fact ũcio anjĩrĩirio nginya ona mweri ĩtatũ ĩtarĩ mĩthiru. No rĩu rĩ MCA a gũkũ Nairobi nĩ maroigĩte gavana wa gũkũ Nairobi ndararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na gwakinya hau rĩ ona tũtaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ rĩ, mũndũ gwĩtwo president na mũthiriti wake, tondũ ũcio ti mũtongoria wa mũng'ethanĩro, niwe mũthiriti wake Raila Odinga, maraikara thĩ na ma MCA na maracira na maramũhonokia. Bũrũri ũrĩ gũtuĩka nĩ wagĩa wanda na nĩ wagĩa wa mũgongo nĩ hena thĩna. Bũrũri ũrĩ gũtuĩka nĩ wagĩa na mũndũ wanda na wa mũgongo, reke njuge hena thĩna. Na nĩ wega njuge tondũ nĩ ngoretwo ngĩthianga kũndũ gũtiganĩte hana harĩa. Nĩ harĩ kũndũ ndĩrathire ũhoro-inĩ wĩgiĩ kahũa na nĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga ya Kĩanda nĩ kũgĩte na kagunyũ kerũ. Ta rĩu torĩa thĩinĩ wa Nyanya kwagĩire na kagunyũ getagwo Tuta Absoluta, thĩinĩ wa mwena-inĩ ũyũ wa kahũa naho nĩ hagĩte na kagunyũ kerũ. Na nĩ wega hihi ũngĩkorwo nĩ ũkonete kana thirikari ona gũtuĩka thirikari ndiramenya ndĩrera ũ, tondũ gũtirĩ rũhonge rũngĩrwo rũndiraga rĩu na ũhoro wa kahũa biũ. Harĩ kagunyũ karetwo leaf skeletonizer. Leaf skeletonizer nĩ kagunyũ kararĩa ithangũ rĩa kahũa rĩgatuĩka tarĩ skeleton. Rĩu karetwo leaf skeletonizer. Gaka kahota gũkorwo nĩguo gwati ũrĩa mũnene thĩinĩ wa kahũa. Na ũngĩkorwo nĩ muonete kĩhonia kwanyu no ũnjĩre nĩgetha ngorwo ngĩkamũrĩka. Ningĩ ikorobia rĩa hass harĩ handũ rĩrakinya rĩkagĩa na thĩna wa mathangũ, itakĩũĩ kana nĩko kana nĩkĩ, rĩgakorwo rĩo rĩngĩ nĩrĩo momũ, na nĩ maraita mathangũ mũno mwena wa Kĩrĩnyaga ya mũhuro. Kwanyu ndiũĩ kana nĩ kuonekete. Rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩ namba yakwa no ũmenye ũrĩa ũngĩnjetha, ona ũngĩthiĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, naho no ũmenyithie nĩgetha rĩngĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno. Wandaro rĩu nĩ hĩndĩ akirie kũingĩra, na atanaingĩra nĩ nyendaga gũthaka rwĩmbo rũrũ nĩgetha ndigakorwo no thahie kĩgongona, nĩgetha oka ngorwo maũndũ nĩ mega, nake no gũthahũra na tũthiĩ na mbere, tondũ we nĩ mũkũrinũ na nĩ reverend na nĩ amenyaga nginya harĩa raini ĩrokĩra. Na rwĩmbo rũrũ no ndakorwo ngĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wanjaũ wa harĩa kũ Rivers, anjĩra kuma njia kũrũigua nĩ anjĩtie kuona nainai ya imwana. Joyce wa mama ndani ya Witston Studio. Gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanero, njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca. Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda, nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda, nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana. Kwa hindi kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie, na rĩu nĩwe ayũhanire tũkĩrwarire itumia. Nainai
ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Jerry wa uji salimia Jackie Washira alio kũrĩa Kirinyaga County mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu odoragwa na naone ateniende jui hore deremirie deri ciothe itumagogo nitaki nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana ngimenyera ugwatiga gwetigera ukijira rio bakite ona koro no kuhenia ihenia tuiganire nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana ona Ngai nĩanyendete ikuona tende muoyo nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa ni andu matige nainai mundu nĩ aumũkanagia ũrĩa arakorwo akĩenda thaa 1:34 kwero te wadaro. Good morning. Gũtirĩ na ũgu. Niĩ mwega. Yes. Ndoka nguĩte thayũ. Onakorwo ti thayũ guo mũingĩ. Tondũ my sister ũrĩa wandũmaga harambĩ yake nĩ arahurũkire. Na tukamũhurũkia Tuesday kũrĩa gwake kũrĩa Gĩcobo Njoro kũrĩa harĩa hakuhĩ na Sinendet Primary School. Poleni sana. Etagwo Joyce Wanja wa Kamau kana wa Thimioni. Nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ kũngĩra. Rĩu nĩ tũrakĩmũmũni tondũ nĩ ũkĩũĩ mũndũ agĩthiĩ nĩ athiĩ. Na no mũtumia tũrakĩendaine. Na kuo gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũthiĩ igũrũ. Rĩu nĩ maũndũ macio tondũ nĩ Ngai wathondekire rĩ. Yes. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa twaragio ũhoro wa gĩkeno atĩ mamwe ma maũndũ marĩa twĩtigĩraga rĩ. Yes. 40% nĩ maũndũ matagatũkora orĩ. Neo 30% nĩ maũndũ marĩa tũtangĩhota gwĩtirĩrĩria na maũndũ marĩa tũtarĩ na control yamo. Yes. Rĩu ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũtarĩ control. Na niĩ harĩ ũndũ ndathomire o kuma nawe. Kũrĩ andũ matoĩ kũmũni kana kũrĩ andũ matoĩ kũheana ndũmĩrĩri arĩ haha kana nĩ ohiki kana nĩ yake. No nainai. Ona ti nainai. Harĩ tarĩu toguo rĩu wanjĩra rĩ. No ndigwo mũndũ augaga atĩa tondũ ndahota gũkwĩra rĩu rĩ. Rĩngĩ Ngai nĩ aramwehereirie ruo. Kana kaũndũ ka mũthemba ũcio. Nĩ arahonire rĩa kũigana. Rĩu no igua rĩu nake mũndũ ũrĩa wĩna ũhoro ũcio nĩ arona tiguo gwagĩrĩirwo nĩ kuga. Rĩu hau hakĩrĩ andũ arĩa makĩmenyaga ũrĩa hakĩragwo. Actually thibitarĩ rĩ. Yes. Thibitarĩ ciothe nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ciĩna mũndũ wĩkĩte counseling psychology. Yes. Nĩ ũndũ wa gũteithia andũ gũcope na trauma. Yes.
tondu gukwirwo ni mundu mwendaine mundu wa hakuhi nawe ri ni kosaga trauma. Yes. Trauma ni ta githingithia kia muturire. Riu githingithia kiu kia muturire ri nikio kibataraga mundu uhigirire nigetha akahuthira ciugo iria ciagirire na agagikinyukithia mundu na njira iria yo. Kuri andu manera mundu kiundu kiu kia trauma nginya ta uria mundu eragwo wina murimu ringi tuge mirimu iri andu maugaga ringi ndihonagwo. Yes. Ndagitari agakorwo wira wake we ni wa guguthima na ni we guguthondeka no gukwira wi murwaru murimu ucio ndari ciugo njega cia gukuhaririria egukwira oguo gakuguithiria ciugo hau. Njigua hata andu aria mathiaga India ri India wiragwo ndetori ri ni uguthie ringi wina mirimu teo. Yes. Ukorio watinda ugiuka gwika atia ikuringana haria mona stage iyo ri we ndungiauma Kenya ndungiatinda ugiuka tondu ndunginina mweri kana yani ukaheo ndeto kuringana in a very crude way kuringana nawe ni njira crude no ringi we arenda ukwira atiriri uhoro wa mohano no agakorwo meo ringi no yugo na njira ingi na yage gukorwo na ruo ruingi gutoguo igukorwo. Actually mundu ni anerwo kiundu mwarimu mucwe. Yes. Ringi tari kwa muhano ringi mundu agakorwo ni ehererwo ni mundu wao. No njira iria ekwirwo nayo ri onake agakua. Njira iria erwo nayo ri gikuo kimwe gikarehe kingi. By the way kuri andu anakua ukaigua mucii mwirathi kwa andu mundu akaheo ndeto mundu akaguthwo ni heart attack. Yes. Tondu aheo ndeto atangi contain na mundu uria wamwira ri ndanamba nginya kumu prepare nikio riu agikoragwo ari wega. Yes. Ndeto igakiario ni andu aria makiuhigiriire. Ta riu hathire atiriri hindi imwe. Yes. Witikie gikuo gitire itheru. Mundu hindi imwe ya covid mundu mwe anjiraga atiriri marutaga wira na mundu uguo wabici imwe. Mundu uyu akiamba akinyitwo ni covid na agithie thibitari. Riu nake uyu ngiri akiwanyitwo ni wagithie thibitari ingi no riu no amenya uyu wa keri ndamenyire gukihingwo gutuika ni kwahingwo koguo ndona amwe matiamenyaga uyu ni athie thibitari na uria kuhana. Riu uyu wathire thibitari ni amenyaga uyu wa mbere ni athiete uyu wa mbere ari muthuri nake uyu ari mutumia yani was a female and a male. Riu uyu mutumia tondu niwe wari wa keri ri ni oragia ng'ania hana atia muthuri wake agoka kumuona hindi imwe ni onire ari mumaku na akimuria ahana atia akimwira ndigwite thina no ni arakwire ndigwite thina na ngwihoka no aragiuka wega ndu ndangenda kumwira ng'ania uria murae nake ni arakwire na riu koguo we ni tawe namba igiri riguo ati marioro hau ri mutumia ucio ya uhoro ngatheka tondu we anjiraga ndari ona kiundu yekona gikuo na maitho akihurirwo ni mundu marutaga wira nake kiuria ambire kumwira niwe ng'ania ni arakwire mutumia ucio ahurirwo ni cuku akianjia riu kwira muthuri wake ona ni kuhenio kuhenagia ona ni riu ni gukua ndirakua riu uria nake muheani ndetori handu hakirite mutumia uyu uri okuo uri ireku ya be athukie amenye uria kuhana riu amwirire ni uramenya ng'ania ni arakwire kana ni uiguite ng'ania ni arakwire riu kiundu kiu ringi no gikorwo gituma harehe thina na muno andu aria twikua matuko maya ri ni undu wa kumenyera tundu tuororori ina tuirio tuororo matirahota muno gu contain uritu wa maundu ma muturire nikio raigua nginya kwina njuragano nyingi uguo andu kwiruta muoyo tondu andu acio matitrainitwo horo wa gukopu na maundu maritu ma muturire riu tukiri na thina muno tondu andu ni maregire gutwika atarani na riu ningi aheani akirira riu ni kugite na thina muno ugakora mundu nginya no ciugo icio njega cia kwariria mundu matire ciugo cia thayo na ni ugwati munene muno riu urakora mundu mwarimu mucwe no akuhurire thimu akurie no igua umurie atia ori mwako guithirie kiundu pu
kiundu kiritu muno yes riu no ria tariu my sister ucio ni arambite kurwara uria mundu amba kwira andu riu ni ugikoretwo iguite ng'ania itu ni Joyce witu ni murwaru kwa muhano ugagithii uguo kimwiraga na riu no amenya ndwari ringi ni githiaga uguo gakineneha na ni agikoretwo agikinyua dawa wega riu amwira ndwari ni thiaga kaneneha ri wanjia kumu prepare nigetha ecirie ndwari ingineneha guthiaga atia ageciria ndwari ingineneha mundu no etwo ni Jehova kana huruke mundu ni riu ugagikithio kinyukithitie mundu ngimuragia nginya mwiri gakwaria nake ri riu akorwo ni mundu muhigiru ugwa mundu ngi akwira tiri njira uria uranjira tiga gutinda ukingeria kuraihu yes nona riu already no amu prepare ni kiahota kumukania riu gukumukania ku arakuonia riu ready go contain ndeto iria urenda kumuhe tiga kumugeria kuraya riu gakimwira na akorwo ria ndaigua ni mari na igua no remwikirira nganja akorwo ria ndaigua ni mari ni ndaigua ta ahona rimwe ria kuigana ni ahona rimwe ria kuigana rimwe ria kuigana koguo na ndunamba kumwira by the way statement iyo ina ka ambiguity eni kamwira rege mathaa mathiange kana ndagika ithiange o mukiaragia ri no uramu prepare psychologically ahota gu contain ona kuhona rimwe ria kuigana ri by the way hari ona uge muingi muno eni yes riu agicoko we mwene ri akoima nacio yani uramina ni ahuruka mwene riu niwe no igwa niwe waima nacio riu akiuma nacio ri ni kumina already riu ri ni hariirie kwamukira ndeto iri ndeto icio ugakimwira ni taguo ndaigua ni taguo ndaigua na to no kuhurirwo ri ona nie hano tawe ndio na nganja no ni kuo ndahurirwo ndero ni ng'ania riu mundu ucio gakimutwaro riu nawe mugakorwo muri eriri riu ugatua onawe ni mwaigana na level emwe nawe ndui wega ona ndi wega riu ndeto ici ni gukorwo nawe iragukora iyo ni na kene gia gwika uguo mwarimu mucio ri tondu tutiombitwo ndu umwe tutiombitwo ndu umwe no nagona kwi mundu iguaga ati ni kwagia mwaki ona atamenyete mwaki kana wirurie kana wiikumbiri akanjia kuga bwa kiuga ciana ciakwa tondu ringi arecira ni nyumba ya hea no mundu ucio ringi ungimuhendeto o uguo mwire nyumba yaku ni ya hea twana igua ndu nginya mafeintaga mundu akagwa ona ndonete mwaki ucio na ringi no gasi igutigitwo hanini uguo ringi itahoretio kiria giko kiuma hakuhi riu ringi no ni thaburia yuma na mai Nijirigite gwitwo ni mayanko witagwo Peter Mbugua wa haria Gashororo haria sewage haria Juja akihurira rucini rumwe akinjira ati nyumba yake ni irahiaga na no mundu atigite mai na gas thaburia iguru mai magigitheruka makihwa thaburia kianjia kuhia you know thaburia yahia iri nona ringi mwaki ucio gucoka ugwatie kiria ki hau hakuhi metha kindu gia plastic undu takau na riu he mundu ungikuithiria ndeto icio ona handu hakwire guku ni kurendaga kuhia akwire guku kuhite guothe riu imagine ringi uria mucio ucio hwana waigua kuhite guothe tondu ingiri ithuothe tutirathimitwo na ciugo muthemba ona mundu kuga guku nyumba ni kuhia kurahia ni tuge ni egwa ni kuhia kurahia kindu kirio kuona na maitho maku ri ni uria wanona nyumba ihite na igakobokana in fact ni kuria roof riu ni iraumokana kumwa kiuracomokera riu ni ndu cio nikio gukiendaga andu gukeria mena ugi nigetha magakiheana uhoro wina mwerekera riu ri ni twarikirie topic iria twaragia hindi iyo ingi ya kuhingia kiriko na ni topic yake niria andu muno mwarimu mucio muno onanie tondu ni waugire kiugo gutura ndirikanaga na ndiagira ta kothi mundu ni kiriko very good mundu ni kiriko mundu ni kiriko tondu muturire ututuraga wakitwo muthingi iguru wa iriko o muthenya tuiganagira iriko o muthenya tuhinganagiria iriko nikio kwiragwo mundu ni iriko tariu ni njui twina kiriko nawe Jumamothi na twina kiriko na Matharau no wahota ukigweta oro undu no mundu ni kiriko na bare Matharau ajira ngugeithie andokeire tene muno mena Shebesh uria wakuria Kirinyaga ona nake Shebesh ni ahurire na njira brother yake ri
witagwo mwarimu akoragwo haria Waves Mutithi. Yes. Ni arageire na accident, ngari yake iragaragara hau ha research. Ona gutuika kiungai muno ni akiri orokuo na iguru ri oguo na ni athukira ni athukira mucere okay tukiro tuigana ona. By the way, ti andu aingi mangikwihera mucere, ti andu aingi mangikwihera kindu o tiga Shebesh na Mkombozi. Shebesh ni mutana muno, na hindi turai na Mkombozi aranjirire ngeithie muno wa ndaro. Ndageithika na ni ndirakimwirire thikũ ici ndakugeithagia ngwiciria hindi ria atarai na mathina ma mikora ya sabasaba ni wa mugeithagia muno. Andari ngoretwo ngimugeithia wi muira. Yes. Ona korwo no tukiuranitwo tutiiriga kuona na maitho. Good. Riu rucini ruo muthi mwarimu mucio wei. Ndenda twarie uhoro wandikitwo thiini wa maandiko ma Korintho wa mbere 11. Korintho wa mbere 11 na muhari wa 3. Yes. Tondu uhoro uyu ni ukoretwo kihuthirwo uru na nikio ndiroigire tuthathaure. Korintho wa mbere 3 muhari wa Korintho wa mbere 3. Korintho wa mbere 11 muhari wa 3. Yes. Handikitwo no ni ngwenda mumenye atiri ati mutwe wa mundurume o wothe niwe Kristo na mutwe wa mundu wa nja niwe mundu murume ona niwe ona mutwe wa Kristo niwe Ngai. Uguo mundurume ri agatuika niwe mutwe. Na wewe muire ciugo cio ni ciaragio muno, man is the head, na niguo gutuikaga na ngingo ni gwetagwo gitagate-ini kiu ndimenya one riu ri hau ni hondetwe ri tondu ni ta proverb kana tuge ni ta saying ni ta ndeto iria ciaragio tari mafumbo. Yes. Ati mundurume niwe mutwe. Yes. Nake mutumia ri agagituika niwe ngingo. Yes. Riu hau ni horo wakwo ri hau ha mutumia gutuika ngingo ri ni hondeto yakwe ri niguo tugico tondu wa riri. Okay. No weka kugweta matikarigwo ndirario guo niki tondu angikorwo mutumia niwe ngingo ri na Biblia roiga ati marikia kuhikithanio matuikaga mwiri umwe ri angikorwo mundurume niwe muteno tondu ni twatuika mwiri umwe ri. Yes. Na mutwe ni ri mutumia atuika ni ngingo ri mwiri no ngingo na mutwe ni hale in fact kiwiriwiri getagwo kiwiriwiri gitari na ngingo kwambata na iguru ngingo na hi tiga hi ni igikorwo mutwe ni uri function ingi hirio kugwetari na ni gwikontrolaga mwiri wothe ni undu wa kiria githiini ri. Yes. Kiwiriwiri kina percentage nene muno ya mass ya urito wa nyama. Very good. Yes. Ona ngirora ri mutumia agituika no ngingo ri. Yes. Kai function ya ngingo tiga kunyitirira mutwe ri na gutuma riera rikigere hori. Yes. Na irio igere hori na connection ya mutwe na ngingo ri. Yes. No na riu ni gwatuika mwiri ungi wothe ni waga kiene niguo nikio kiuria kiria ndira turanio muthi hihi ri nima ati mutumia no ngingo ne hega muno. Haya wakimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba. Ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kiki kimwe tu gia cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania. He na niguo kunywite nyingi. Ndarigua atiriri cai ukiagirite muno kari ki urawikira thikũ ici. Thikũ ici ni menyete thiri ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje kioguo kenine gikombe giki kimwe thie karime riu. Wakimani ona ndogatindi okimaka kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma karira na tea estate. Macani ma Eden Tea monekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika.
Uhoro waku, we sawa, ndiramaanisha kimuhuko. Nekumo, ndukamake, reke ngucanure. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wiyandikithie, uapply roni, oguo tu, arafu ri. Thutha wa ndagika nini, teren. Shingire thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ, nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ, ũrĩhe bills ciaku. Zenka. Smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Angĩkorwo wĩ mũrigitani na nĩ ũkoretwo ũkĩrigita mũrwaru wĩna mũrimũ wa ngoro kana irima ngoro, mũtũme Aga Khan University Hospital tarĩki 3 mweri wa 9 kiriniki-inĩ yao ya Westside Mall Nakuru Town arigitwo hatarĩ marĩhi. Nĩ wega naniĩ thiĩ ngĩkũhe mohoro marĩa mega no ũndũ ũmwe nĩ atĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari kwĩna MyMobi nĩ kuga atĩ nĩ harĩa heragwo ndũngĩaga gũteithĩka na ngakwĩra MyMobi inakusort. MyMobi ũngĩkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari na njĩra nguhĩ ũrĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari, nĩ kuga no ũkorwo ũkĩheo ngombo na ngombo ĩno nĩ ũkũrĩha mweri ũyũ ũroka. Gũtiramakania atĩ ũmũthĩ nĩ mweri cigana ũkũheo ngombo ũkarengwo mweri ũyũ ũroka. Na haha nĩ ta kuga no ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩrĩa ingĩta na gĩthũngũ MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku, hihinya *531# na weka ũguo, macio mangĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra. Mĩaka ya naharĩa kabere twatũraga mũthuri na mũtumia, rĩngĩ ona ũkerwo nĩ mũtumia ũthiĩ ũgũre indo kana ũkera mũtumia athiĩ agũre indo, nĩ gũtinda supermarket ũgĩtindĩka ũkĩhangagia harĩa na haha. Maya nĩ maũndũ mangĩkwo nĩ andũ angĩ na bũrũri no ũragĩkũra, na haha nĩho tugaga nĩ bũrũri ũgĩkũra. Oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa app ya Citizen Duka. Waingĩra hau Citizen Duka, wahingũra hau kana wĩ thĩinĩ wa app ĩyo, ona app ĩyo ningĩ no ũmĩone harĩa ha view sasa. Wa download, wambere ũkũdownload hatirĩ marĩhi, namba 2 ũgũikara thĩ harĩa ũrĩ, nĩkĩ ũrenda nĩ mũtu wa ngima, ĩgoka ĩrĩa mĩthemba ĩrĩa yothe ĩrĩ kuo na mathogora, ũgacagũra ũrĩa wendaga. Wa ngano kũrĩ ũkĩte rĩu mĩega mũno na ya ngima, nĩ cukari, nĩkĩ gĩothe ũrenda ũgakinya ha kũrĩha ũkarĩha, na nĩ thĩinĩ wa supermarket ũragũra kũgerera Citizen Duka. Wona warĩha wĩ Nairobi, nduthi nĩ ciringi 200 ĩkũrehere harĩa ũrĩ ũikarĩte thĩ. Ta rĩu ũmũthĩ tondũ nĩ Saturday rĩ, na kwĩna maũndũ ũngĩka ma kũhũra nguo rĩ, amba ũgũre, ũrĩhe indo ciaku, ũrĩhe nduthi 200, ũcoke ũreherwo indo o ũkĩhũra nguo, ndũgũtinda ũgĩthiĩ nduka-inĩ. Na rĩu nĩ ũndũ wa ng'endo tũkoragwo tũkĩbanga haha na harĩa. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩrendicirie ũrĩa ingĩthiĩ hurũke wega na haha Mambatha. Ta rĩu kwĩna kariũa kanjĩtie kũingĩra, gũthiĩ Mambatha rĩ, ngũthiĩ hĩngĩcĩke, ngorwo na ndiramenya mĩkawa ĩrĩa mĩega mũno ingĩkoma, rĩngĩ ona ngũthiĩ na SGR, kuma hau ngũigĩrwo nĩ SGR gũthiĩ Mambatha na gũcoka. Ndũgatinde ũkĩgia maũndũ ta maya. Harĩ andũ arĩa moĩ kũbanga ng'endo ona ciathĩ cia kũraihu, na nĩ magũkwĩra nginya ũgũthiĩ na ndora cigana mũhuko, nĩo magũgwethera visa ya mabũrũri matiganĩte na metagwo View Travel. Namba yao nĩ 0703-254-254, 0703-254-254. Wingo nayo rĩ nĩ mũtaratara wa ũkui. Ũyũ ti wa taxi theri, nginya mahiga ũngĩkorwo wĩna rori ya mahiga wĩyandĩkithie kwa Wingo. Ũngĩkorwo wĩna mbathi wĩyandĩkithie kwa Wingo, nĩ ũndũ mĩhang'o ĩno yothe rĩ nĩ ĩrabatara andũ na no magũkombore. No gũthiĩ harĩa app-inĩ ya harĩa Play Store kana App Store, app ya Wingo yandĩkagwo WEEGO. Weka ũguo, ũngĩkorwo nĩ ũrenda wa mbere wĩ mũthii kana wĩ mũkuo, andũ aya nĩ ehokeku mũno,
na ũngĩkorwo ningĩ wĩna ngari wĩyandĩkithie kwa wingo. Rĩu rũciũ nĩ mũthenya wa mweri rũciũ nĩ mũthenya wa mweri 7 mweri wa 9 nĩguo ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ niwe Reverend agakorwo rĩu agĩtuĩka Reverend atĩ no atungate maũndũ matiganĩte. Nĩtũkwĩrwo nĩ wa Ndaro Reverend no nĩ kanitha-inĩ wa PCA, na tũgakorwo kũrĩa PCA Karen kũrigania na The Hub, nĩ harĩa Karen Shopping Center kuma thaa 3 cia kĩroko. Onawe nĩ ũgoka, mahoya maku na ũnyitanĩri waku ndungata ya Ngai ĩkĩamũrwo nĩ irabatarania, na nĩkĩo nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩrĩ. Good morning, ciatigara ndagĩka 3. Reverend no wa Ndaro. Reverend. Tondũ we ũrĩ Reverend wa Ndaro. Yes. Rĩu Reverend rĩ. Kũringana na kanitha rĩngĩ hiĩ ũrĩa ũĩ wa PCA. Rĩu o toguo wathoma hau rĩ. Yes. Egũkorwo rĩu e licensed kũrutaga magongona marĩa mothe magĩrĩire kũrutwo nĩ mũtungatĩri. No ahikithanie, no agĩthike mũndũ, no aiganĩrĩre moko, no aheane gĩathĩ. Mũndũ macio mothe marĩa mũtungatĩri ekaga. Rĩu na ũguo noguo gũkĩagĩrĩire. Koguo nĩ ngathĩ ĩngĩ ya mwanya mũno Mũturi wa Mũirũ arambata. Actually ĩyo rĩ, ĩyo nĩyo level ĩrĩa tũngiuga ya mũndũ wothe ndungata ĩtĩtwo gũtungatĩra Mwathani. Na nĩ agwĩkĩra kara. No na nginya bishop wetagwo right reverend. Oh yes. Reverend kana pastor rĩ. Nowe mũndũ ũcio mũtungatĩri na nĩ akĩheagwo ndonire mũturi already ena kara we. Ni rĩu nĩ hĩndĩ ya gũkĩhumbwo nguo. Yes. Na agĩtuĩke licensed kũrutaga magongona macio, aheo nginya parish. Yes. Rĩu akĩgĩa na parish ĩrĩa aragĩtungatĩra Mwathani. Aheo kanjũ ĩtarĩ rũtumo. Kanjũ ĩtarĩ mũtumo yarĩ o ya watheru we, no Yesu arĩ nayo. Ici ingĩ nĩ irĩ rũtumo, no rĩu no nginya akĩhumbwo nguo cio tungata. Yes. Rĩu kuma hau rĩu we nĩ mũndũ ũngĩthikana. Ona kũhikithania. Yes. Nĩ maũndũ macio mothe. Ona gũcaina rĩu certificate ĩrĩa na maũndũ macio, no rĩu nĩ ngwĩhoka atĩrĩrĩ. Ona ithuĩ no twagĩkinya ikinya mbere tondũ twĩna mareverend merĩ. Yes. Ũmwe mũkũrinũ nake ũrĩa ũngĩ. Na ũngĩ ũrĩ mũ PCA. Yes. No ũyũ mũkũrinũ rĩ. Nderirwo nĩ mũtongoria wa kanitha wa PCA atĩ ona mũkũrinũ ũcio wĩtagwo wa Ndaro nĩ mũ PCA no kĩremba akoragwo. Actually rĩ, wĩra ũrĩa ngoretwo ndutĩte mĩaka mĩingĩ mũno mwarimũ mũcio wa Master of Ceremonies. Yes. Nĩ ũndonyanĩtie na makanitha maingĩ mũno. Na taruka kanitha wa PCA he hĩndĩ nginya niĩ ndarĩ na ĩrĩa metaga district. Nona ngwatanĩro ici cia weekdays. Ni district number 7 kũrĩa PCA Kariobangi South. Yes. Yatongoragio nĩ elder wetagwo Henry PC Ndung'u. Yes. Na mokaga nginya gwakwa district by the way. Rĩu ningĩ kwa Anglikani ndonyete mũno. Rĩu ũcio nĩ mwaki. Kanitha ya Kathoriki wetagwo mwaki. Nĩguo mwaki. Nĩguo mwaki. Gwitũ ti ngwatanĩro. Warĩ wa mwaki wa PCA. Wa district number 7 kũrĩa PCA Kariobangi South. Twagomaga na Gĩthaiga, mũthuri wetagwo Ndonye. Kaĩ gũtarĩ na fellowship njega mũno. Nĩ wega mũno. Rĩu tũkwamba kũrũgamĩra hau. Yes. Tondũ Fidelis Wang'ang'a nĩ eharĩirie nĩgetha tũthomere mohoro. No ndirikane mũtumia ũmwe wĩtagwo nyina wa Iani kana nyina wa Wangeci arĩ harĩa Embarigo shop. Embarigo ĩrĩ Kĩeni na nĩ aranjĩra nĩ aratũthikĩrĩria wega mũno na nĩ mũndũ wĩ kũu Embarigo nĩ ageithie nyina wa Ian arĩ hau Embarigo shop. Bishop Inoro Mogene Montare. Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 2. Ũrĩa warĩ MCA wa wodi ya Wamumu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga John Baptista Kanga nĩ ahotetwo cira-inĩ ũrĩa acoketie riko thutha wa gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 3 njera kana faini ya ciringi 150. Nĩ cira-inĩ ũrĩa Kanga marĩ na mũndũ ũngĩ makuruhanĩtio na
kuhuthira maratathi matari makinyaniru kwigwatira buroti tauni-ini ya Wang'uru. Na mathitangitwo ni mwonjoria Patrick Njirukuria, wokiri wake Mage akiuga cira wao riu ni urikitie guteanirio. Wacira yathitangite John Baptista Kanga na muthuri ungi wetagwo Theuri, mathitangitwo ni undu wa kuiya buroti lot number 160 Wang'uru, na ugituika ni mahuthiririe documents forged, allotment letters, na makinyitwo na hatia county 3 kana thitango 3, na igoti ria chief magistrate kimoha kiho kia mwaka umwe o count kana ciringi 50,000, no makiro ni cianyitithanio tuike ta kindu kimwe, na magikia appeal makiuga matina twiro cira wega. Ji wa high court ni arathomire judgment na appeal ciao cirateo citirari na gitumi gia kuigana, ni manyitikanire na mahitia. Miaka 3 kuma President William Ruto ayukia wathani, ruhonge rwa githomo ni rumurikitwo. Na aria marite na methaito ya mohoro marauga githomo gitari marihi ni kionekete gucambicurwo ni amu mathina ma gucerithirio kwa mbeca riu ni mehiriirie. Indi thirikari yugite ni irerahira makinya manene tacukitie ruhonge-ini ruru ta kwandika arutani aingi. Wacuka wa Kiarie ni aramurika. Kugacirithia ruhonge rwa githomo kwari gatagati-ini ka maundu maria President William Ruto erire a Kenya hindi ya kampeni cia githurano kia mwaka wa 2022. It's time to review in accordance with UNESCO recommendations, the CBC program, so that the issues that have been identified by teachers, by parents, by students and other stakeholders can be subjected to a robust public conversation. Miaka 3 kuma aiyukia matamu ma wathani, sekta ya githomo akiuga no itacukitie makinya mbere. Look at what we have done in education. Our struggling universities today, they are on sound footing. We have hired so many teachers. We have transformed our education. Maya magiuka riri muingi matura-ini matiganite makoretwo magitetio ni murigo wa marihi ma bithi gucerithirio gwa kigina kia mathomo gatagati-ini ka mangi. Githomo githiite thi ni twathire tukiuga atire tucenjie githomo na ni mongerera ta hindi ya Kibaki githomo andu mathomire ona aigite githomo ni gia bure na aingira uguo githomo giko kiri kia bure ona kwina mathina maria mari kuo ni undu wa thirikari ire yari hau kabere no riu uyu arokire arahathukia githomo tondu tau arora mbeca ta ici capitation ici macukuru maneagwo ni wa uthii wa na mbere uhoro wa kuriha ringi tarutia wira aria staff wa wira uhoro wa wigie mafuku ndagika no githomo kiharaganite gutire na mbia iratumwo mbia igacererwo ona ciatumwo mugatumirwo mbeca nini. Tago wakiri ni Karaja ndiria muciari wina mwana orathie through program ino itagwo CBE. Nurakora cukuru nyingi riu cikioya cigi survive na mathiri fegi na masako na kuria kungi koguo nituramenya thaa ici ona budget ikiheanagwo ri o mwaka ri kwina delay ya kurelease mbeca ici citagwo capitation ona kuri ona budget mwaka-ini ri o mwaka kuringana na thirikari ya Ruto ri nituramenya ni microketie capitation yo na almost 20 to 25%, koguo hena ga shortfall mwena ucio. Tariu ni tuongereirwo school fees muno. He cukuru taru turarihaga 13,000 kwa mwaka no ri turariha 24. Tuongereirwo mbeca piu kinya tukamaka. Na ciana irakorwo imucie. Tani hakwa ni na ndiwe mwana wakwa areka form 4 na ndiwe aracoka gathome na kitondu ri na mbeca cia tamu ya mwisho. Ni mabururi ni mururu. Tutirona mawira na tutire na mawira. Ona waiga kabiacara gatirathie tondu gutire mbeca. Na riu aciari kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo makienda President Ruto kugacirithia sekta ino makiria niguo kwaura aciari aingi murigo muritu ciande-ini ciao. Ngiribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Ja bururi-ini ati maobitha a uthami bururi-ini wa Amerika ni mahithukiire kiganda kimwe gia guthondeka ngari muhuro wa gitaru kia Georgia na guikia ngono raia 475 aria marerikana makoretwo makiruta wira bururi-ini ucio matari na maratathi. Aingi aria maikitio ngono ni raia a bururi wa Korea. Na munene wa mbuto ya uthami America Stephen Schrank augite matacukite ikinya riri ari mutaratara-ini uria makoretwo magitwarithia
wa gutigirira aria mararuta mawira bururi-ini ucio matare na maratathi ni makorwo makihamurithio. Na hindi ya mugururi uyu amwe a raia aya ni marageretie gwithara. Na Shrank augite meguthie na mbere na kugitira mawira ma raia a bururi wa Amerika na matigirira aria mararuta ni andu mahitukitio. Yesterday, Homeland Security Investigations, in coordination with our law enforcement partners, executed a judicial search warrant as part of an ongoing criminal investigation into allegations of unlawful employment practices and serious federal crimes. This operation underscores our commitment to protecting jobs for Georgians and Americans, ensuring a level playing field for businesses that comply with the law, safeguarding the integrity of our economy, and protecting workers from exploitation. The investigation resulted in the arrest of 475 individuals and is focused on ensuring accountability for those who violate the law and uphold the rule of law. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithira na wega ikihanda thaa 3 ya rucini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hihi ni ukoretwo ukigio ni murimu wa ngoro ni ugekinye Aga Khan University Hospital Naikuru urigitwo hatari marihi kwambiriria thaa 3 cia rucini nginya thaa 8 tariki 3 mweri wa kenda. Urigitani ugatabanio kuri ciana na andu agima. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku. Haya, kugo kwina MyMobi. Ino ni app ya aruti wira thirikari tani. Na ndurabatara garanta. MyMobi ni o maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro ni maragwitira igongona ria kwamurwo kwa Reverend Muturi wa Muiro riria rigakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kurigania na The Hub. Ni Jumapili ino ya tariki 7 mweri wa kenda kwambiriria thaa 3 cia rucini. Na ithwe ceceni ya Inoro FM twina gikeno tugikungwira kwamurwo kwa ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro na ni undu ucio ithuothe muthenya uyu munene tugathoma guku PCEA Karen Church kurigania na The Hub. Ni ugoka turahe mawiko ma Jehova. rwimbo ruru rwitagwo Mundurume ruinitwo ni Musaimo wa Njeri na riu haha niho turoka Mundurume no na mutumia no thaa 2 na dakika 10. Yes riu wi mwaura wa upendo ni ajira ngugeithie muno yaranjira ntugacemania kuu mathiko-ini ma my sister kuria Gicofo Sinedet. Yes. Hem jabada ta yakwa muno itagwo Kamau Karomo.
akoragwo muthigari wa traffic mararutirwo na Ivasha riu Embu ndiramuria kana nĩ promotion aranjĩra nĩ arĩ njĩra Kigoci wa Imerida kĩrĩ gũkũ athikĩrĩirie mũno na Margaret Chiarĩndĩ wa AIPCA kũrĩa Laikipia harĩ mũndũ ũranjĩra etagwo wa Njohi na nĩ MCA wa Rare eni mũrata wakwa mũno bwana wa Njohi bas ũcio njĩra ngũgeithie ti mũndũ ndĩndona aya no nĩ message ndona haha wa Njohi nĩwe MCA witũ harĩ mũndũ ũmwe wa bata mũno nake etagwo Prof Keviso ni the singing prof aranjĩra atĩ wĩra wa Reverend nĩ mawĩra mana yes preaching, baptizing, solemnizing weddings and burial ceremony koguo nĩ aranjĩra Reverend ti mũndũ mũhũthũ yes nĩ mũndũ mwĩhokere wĩra mũingĩ mũno nĩ Jehova na pro tondũ muonaga ndiũĩ kana nĩkĩ kĩgiragia andũ mahũthĩke wega no nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo nĩ thirikari ahũthĩke wega nĩguo na ihinda rĩake rĩtarĩ rĩrakinya Kasteini nĩ anjĩra ngũgeithie na nĩ aranjĩra atĩ nĩ arenda mũno gũgakuona kũrĩa gwitũ Njoro he njamba ĩtagwo Paul Ngũgĩ tũramwĩtaga wa Evergreen tene no aranjĩria nĩ aratigania na wĩra ũcio wa supermarket arĩ na supermarket harĩa ĩtagwo Evergreen Nduaranjĩra arendia roko cia mĩrango Nixon Mburu ndugĩre gũkũ arokire tene ona ndona Professor Keviso arĩ okuo na wageithio nĩ MC ũcio wa gwitũ Gĩcobo Charles Manji aregeire gũkũ Mũgo wa Bidani nĩ ngũkwete ngeithi cia Matharau arĩ kũrĩa Gatura mena mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu kũrĩa Mathioya Kĩrĩa-inĩ ona mũndũ gwĩtwo MC Mũirũrĩ wa Komothai nĩ aranjĩra hatirĩ nganja atĩ ndarĩ hĩndĩ atathikagĩrĩria wa Ndaro ndinamenya arega kũndara nĩkĩ no nĩ aranjĩra ndarĩ hĩndĩ atathikagĩrĩria wa Ndaro he mũthuri mũrata wakwa mũno twĩtaga Elder James Mburu wa kũrĩa kanitha wa PCA Nyarũgũmũ na Nyarũgũmũ ũgĩtarĩ ũngĩigua rĩtwa rĩu Nyarũgũmũ ũreciria nĩ taku ta guess nĩ ta iria irĩkũ Nyarũgũmũ rĩ rĩhana tarĩ na gũkũ Kamae gatagatĩ ga Kamae na Kĩnangobu kũndũ kwĩ mũtitũ wĩho we kana na kũrĩa Ngai ndeithia aya wahĩtia o hani tondũ Nyarũgũmũ rĩ nĩ haha Kĩambaa PS witũ wa mabarabara rĩ wĩtagwo engineer Joseph Mongai Mbogua rĩ nĩguo kanitha ũrĩa athomaga wĩ hau haha Kĩambaa na magaithĩke mũno mena nyina Njeri rĩu rĩ mũthuri ũcio mũrata wakwa rĩ tũmwĩtaga Elder James Mburu akoragwo kanitha ũcio wa PCA Nyarũgũmũ kĩmwana gĩake rĩ gĩtirakĩadmitirwo into the bar ini gĩtagwo Chris Mburu Kĩhereko rĩu ũcio no acirĩrĩre mũndũ rĩu ũcio no acirĩrĩre mwĩhia kana mũndũ mũigĩrĩre kĩgenyo etagwo mwĩkũĩrwo nginya arĩtuĩrwo Reverend Gere wa kanitha wa Idi kũrĩa Naikuru rĩa kũgeithia na ngeithirie mũthuri wĩtagwo Jona Jenga kana mũthuri mũrata wakwa mũno mena maitũ nyina Gĩthũngũri makoragwo harĩa Njorogesha mwarimũ Mũcwe rĩu Wanjaũ arĩ harĩa mwena wa ni Cool Rivers na ranjĩra nĩ wanyihirie mĩario mũno ũgĩthiĩ kana ũkiuma mathiko rĩ anjĩra nĩ aragweterera nĩ anjĩra nĩ akandwara mathiko nĩ atige kũndũ mangeithi tũrathio hau Njoro mena Bishop ũngĩ hau mũrata wakwa wa Naikuru nake ũnjĩra ndĩmũgeithie ngĩinũka wĩtagwo Bishop Nancy Kĩnothia Wanjaũ ndĩrecia nĩ waigua na mũgathiĩ na nyina wa Njaũ nĩ mũtumia ona tũkĩmũmenyaga ũcio nĩ mũtumia wangenirie mũno harĩ ndarĩ kuo ngĩrũma tũnyama rugĩte twega mũno na mũndũ wĩtagwo Ciro wa Ciana nake arĩ kũrĩa Kĩanyaga aranjĩra it's not easy to be a man it's not easy to be a woman atĩ ndereti amĩetereire mũno ndageithio rĩ Kamau Aranet Kamau Aranet rĩ arauga atĩ aratũigua handũ hetagwo Gĩtare Trading Center Gilgil nĩndĩ marahingũra wĩra nĩ harĩ mũndũ wa gwĩta ndungata ya Ngai na no nyende amenye nũĩ hi bro geithĩria ndungata ĩyo ya Ngai nĩũrona no wa gwĩta ũguo ni Kamande wa Kĩoi Kamande wa Kĩoi ngĩona agĩwĩta ndungata Kamande wa Kĩoi by the way mwarimũ Mũcwe akorwo ndũĩ atananjia kũina atũire tũhũragĩra ngita ya lead
nyimbo citå cia tene cia muthuri ngatha cienyu ing'aratua ndioterebe nyimbo icio citå cia tene twahũragĩrwo ngita ya cũrũ nĩ kamande wa kĩoi na ndakwĩra amenyitwo gũikare thĩ ũguo akwĩraga ina kĩbungo kĩmwe tu ũkaina kĩbungo kĩmwe hena mũndũ onekete mũgũnda-inĩ na rĩo akĩrĩkia ũguo agakuma thutha onawe ũkaigua tarĩ we ũrarũtungĩte so kamande wa kĩoi thengio mũno rĩu twatonya ndereti-inĩ mwarimũ mũcio ĩrĩa tũrorania atĩrĩrĩ kweli mũtumia no ngingo tu kweli wĩra wa mũtumia no ngingo tondũ mũndũrũme nĩwe mũtwe wĩra wa mũtumia no ngingo nĩguo wa kũnyitĩrĩra mũtwe ũikare hau igũrũ ndũkagwe ciugo ciaririo nĩ Jesu thĩinĩ wa Mariko 10 Afarisai nĩ mendaga mũno kũgeria Jesu nĩgetha maigue kana kweli umĩte kwa Ngai magakĩmũgeria na ciũria mwanya mwanya rĩu haha mamũrĩtie atĩrĩ thĩinĩ wa Mariko 10 atĩ kana we ekuona atĩa ũhoro wa arũme gũte atumia arũme aingĩ matũrĩte me mĩkora na matiganagĩra na mũtumia rĩu aya nĩ mĩkora yakora Jesu ĩrenda kũmenya Jesu ekuga atĩ ũhoro wa atumia mateo ta imagine thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekuo maingĩ ma mũtũrĩre atĩ kĩũria kĩrĩa kĩamagiĩte mũno nĩ kana nĩ wega gũte atumia ũguo tu mĩkora ya arũme thutha wa kũhũthĩra atumia na kũgĩa ciana nao macoke rĩu maheo rutha mamateage ovyo ovyo makĩoyaga ngĩ fresh nĩo macoka makauga nake Musa atwĩrĩte harĩ andũ mararagia wamera ũndũ makauga Musa ndaugĩte ũguo ndio kana nĩ angĩmeta yarĩ mĩkora ya kũrĩa Judea nĩyo yarĩ na bata mũno na gũte atumia aya Mariko 10 mũhari wa kerĩ handĩkĩtwo na kwĩ Afarisai mokire kũrĩ we itũũra rĩa Judea mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jordan na kwĩ Afarisai mokire kũrĩ we makĩmũria atĩrĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ ate mũtumia wake na nĩ kũmũgeria mamũgeragia tondũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mekuo ũreciria arũme aya mendaga maheo aturutha mate atumia meke atĩa ithe ti mahiki angĩ ningĩ mono ciana cia atumia mwarĩ wa nyina na mũndũ ambe ateo ni maramaricia andũ haya nake agĩcokia ũhoro akĩmoria Musa amwathire atĩa mwari wa kana makiuga Musa nĩ etĩkĩragia mũndũ andĩke marũa ma gũtigana nake amũte 5 nake Jesu akĩmera atĩrĩ amwandĩkĩire rĩathani nĩ ũndũ wa kũũma kwa ngoro cianyu 6 no kuma ũkĩambĩrĩria rĩrĩa indo ciothe ciombirwo gũtũire kwĩragwo ũũ amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka nĩ ũndũ ũcio mũndũ mũrũme nĩ agatigana na ithe na nyina magwatane na mũtumia wake nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe ũguo matigacoka gũtuĩka erĩ no mwĩrĩ ũmwe ibuku rĩu nĩ rĩgũthomwo mũno ũmũthĩ makanitha-inĩ kũrĩa gothe kwĩna mohiki mweri wa kenda nĩ ũndũ ũcio arĩa Ngai agwatanĩtie mũndũ ndakamana matigithanie Jesu atarĩria wega mũno hau nĩguo no mĩkora ĩno ĩkwendaga ĩheo rũtha rwa kũnyarira atumia ĩte arĩa menao nĩgetha moya angĩ nĩgetha mathi makiuga nĩ Jesu ũratwĩrire onake nĩguo aratwĩrire no rĩu Jesu amathomera wega amera ũrĩa amombire marĩ mũndũrũme na mũndũ wa nja na ndĩrenda gũkwĩra mwarimũ mũcwe Jesu atarĩria wega oiga acio marĩkia kũnyitana ũguo matigatuĩka mwĩrĩ ĩrĩ megũtuĩka mwĩrĩ ũmwe nĩguo twathoma atĩ kuma hau megũtuĩka mwĩrĩ ũmwe rĩu atĩkorwo nĩ matuĩka mwĩrĩ ũmwe mũndũrũme acoka atuĩka nĩwe mũtwe kweli mũtumia no ngingo tu mwĩrĩ wothe nĩ ngingo na mũtwe tondũ Jesu iga megũtuĩka mwĩrĩ ũmwe mwĩrĩ wothe nĩ ngingo tu na mũtwe nĩguo yenda rĩu ũtũhe ũhoro tondũ rĩu ndĩrenda gũtarĩria tondũ arũme arĩa moyaga atumia ta ngingo nĩ moyaga atumia ũru mũno na kũmahũthia mũno na kũmanyarara nĩ kĩhũthanio kĩnene mũno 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 kuoya mũtumia o ta ngingo tu nĩ rũirano nĩ kĩhũthanio kĩnene mũno kuoyaga mũtumia tarĩ o ngingo ũguo ndarĩ wĩra wa bata arutaga wĩra wake no kũnyitĩrĩra mũtwe ũikare hau igũrũ ndũkagwe no mwarimũ mũcwe ũmũthĩ ndoka na narrative ĩngĩ ya kuga mũndũrũme nĩwe mũtwe nake mũtumia nĩwe the rest of the body kuma ngingo gũikũrũka kũu kũngĩ guothe
niwe mutumia tondu akorwo mutumia no ngingo na mundurume ni mutwe ni gukiuga kuma githuri guikuruka na kianda ri gukiri andu angi warehe kuo nigetha magituike kuu kungi no kuma kiambiriria toguo Jesu igari amombire me mundurume na mundu wanja agicoka akiuga mundurume ni agatigana na ithe na nyina manyina na mutumia wake nao eri matuike mwiri umwe uguo mutumia to ngingo mutumia ni mwiri ucio ungi wothe mundurume niwe mutwe no mutumia niwe mwiri ucio ungi wothe ungirora wira uria rutagwo ni mutumia mwalimu mucwe ni wira munene muno wa gutuika ni ngingo niguo mundurume akiri na wira munene tondu riri almost all the senses are centered in the head apart from one the touch no na wiri oho tondu mutwe no ukiguaga heho the skin the sensory is also in the head uguo ri sense ya mbere ri githĩ titwanjia uhoro wa senses icio twagweta tukianjĩrĩria na kuona ni maitho githĩ ti maitho githĩ matikĩrĩ mutwe mundurume akĩagĩrĩire gũkorwo niwe wĩna kĩoneki kĩa family yake kũrĩa ndagagĩthiĩ niguo akamonagira na gũkũ mbere kũrĩa roretie family yake nĩkĩ akoragwo arĩ ũru mũno mũndũrũme ũtarĩ kĩoneki tondũ kĩoneki gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mũndũrũme na kũrĩa roragia family nĩkĩo mũndũrũme arĩ we ũragia mũtumia tiga ica ikuhĩ kumĩrĩte mũhĩrĩga wa atumia ũroria rũmeri kuma o mbere gũtiatari ũguo mũtumia niwe woragio nĩ mũndũrũme tondũ mũndũrũme niwe wombirwo mbere ya mũtumia nĩguo Ngai auga nĩ tũmbe mũndũ hanaine na ithuĩ mambirie kũmba mũndũrũme according to Genesis chapter 2 no rĩu rĩ mũtumia acokire gũka kũninĩra mũndũrũme kĩeha rĩrĩa mũndũrũme onirwo ndarehota nĩ ũndũ ũcio mũtumia rĩ mutumia ndokĩte tu arĩ o ngingo unyite kiu nikio turarĩrĩria mũndũrũme githĩ tũtiakiuge na maitho onere family yake kũrĩa mendaga gũthiĩ kĩoneki gĩa family kĩ mũndũrũme-inĩ no ti kuga mũndũrũme angĩikara hau ndete itinga ihorie na rĩrute betiri ona ikũre magũrũ imererere nĩ ria ũthondeke atĩ family ĩyo ndĩrĩ kũndũ ĩgathiĩ tondũ nature nĩ thũrĩte vacuum mũno uguo mũndũrũme angĩtuĩka ndarĩ na kĩoneki mũtumia ahuragia kĩoneki henya na akambĩrĩria gũthiĩ nakĩo na by the way kai kũrĩ andũ mahana itinga ihoru itinga ihoria rĩtarĩ nginya betiri rĩtarĩ na mwĩhoko wa kũruruma ona rĩrute magũrũ rĩmerereirwo nĩ ria nakuo kũu ũgakora mũtumia acanũka ta gĩcanũri kĩo kĩene rĩu mũtumia ũcio acanũka athiĩ piũ nĩ ũkoraga atumia arĩa matongoragia family na ũgakora nĩ cia survive tondũ gũtuĩka mũndũrũme ombirwo mũtwe ti kuga atĩ atumia arĩa matarĩ athuri matitwarithagia mĩtũrĩre na mbere marerete ciana na igathiĩ na mbere mũno mũthuri angĩtua hau atĩ ndarĩ ũndũ aramenya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩrũgama ona kĩongo kũrĩagwo na gũkanyuo nginya nyama ona kĩarĩage nyama to iciumako mũtumia thiĩte biũ na thiĩte na mbere na kaĩ andũ arĩa ũrarĩria hena gĩcunjĩ kĩnene nĩguo na kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa tũrarĩria rĩ nĩkuo ngĩona andũ aingĩ atumia makuire ngoro na nĩo maratongoria mĩciĩ yao rĩngĩ ona ndagũkinya handũ ha kũhika rĩu rĩ ũgacoka ũgakora mwarimu mũciĩ mũtumia wĩ mũciĩ nena mũndũ haha mũndũ nginya githĩ tũtiuga mũtwe wĩna maũndũ maingĩ githĩ tokwĩiniũrũ rĩrĩ nĩgetha igue thaha wa mwĩki naye aiguage ũrĩa maũndũ marathiĩ mũtumia ũcio tondũ nĩwe nginya wĩna matũrĩ githĩ tiwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthikĩrĩria mũthuri tiwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthikĩrĩria mũtwe ũyũ githĩ hakiri itirĩ mũtwe wanasema kila mtu ana zake no reke kwĩre mwarimu mũciĩ rĩrĩa twathomaga kũrĩa airĩtu matũikaragĩra tondũ gũtuĩka mũtumia tũraria ũhoro wake haha atĩ oyagwo te ngingo ti kuga he kĩndũ atarĩ ena hakiri na nĩ njihũru ena maitho na no agĩe kĩoneki ena matũ na no aigue ena maniũrũ ena kanua no arie ndarĩ kĩndũ anyihĩirwo nĩ gĩtĩo matũheaga ona Ngai akiuga ũguo rĩ tondũ endaga mũndũrũme responsible take ũrĩa Ngai e responsible no arũme marega gũtuĩka responsible twathoma Jesu akiuga atĩ o kuma kĩambĩrĩria Ngai amombire me mũndũ wanja na mũndũrũme ũguo mũtumia ndarĩ kĩndũ ona kĩmwanyihĩirio nĩ Ngai no nĩ ũgũkora
athuri aingĩ arĩa moyaga mũtumia tarĩ o ngingo mwarimu mũcwe, na haha nĩho ndetwe rĩ, ũngĩoya mũtumia waku tarĩ o ngingo ndũrĩ hĩndĩ ũkamũ-consult mũgĩka major decisions. Yes. Nĩ warume arĩa marakua mwarimu mũcwe, ũiguage buroti ciatigwo na gũkũ kũndũ kũrarĩ buroti irakomborithagio, andũ magaikara makegwatĩra nyũmba makagĩa apartment ciao, makanjia kwĩhakĩra nginya rangi na kũrenovate, gũtirĩ mũndũ ũmetagia rent, nĩ megwatĩire nyũmba, nĩ magĩire mĩciĩ yao, no taitũ matarĩ. Tondũ nyũmba ĩno mũndũ ũyũ akĩte na nderĩte mũtumia wake, ona ciana gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ, nowe woĩ nĩ arĩ buroti kũu. Mwarimu mũcio ndĩna a very good example ndĩraheirwo nĩ mũthuri ũmwe. Mũthuri wathire akĩgũra kũndũ mũgũnda wa ĩka 10. Yes. Agairwo kuma mũgũnda wa ĩka 40 akĩgũra 10. Mũndũ ũrĩa wamwendeirie agĩikara akĩona mũndũ ũyũ twendeirie mũgũnda na akĩiriga rĩ, ndagacoka. Gĩthaka gĩkĩ nĩ gĩake kĩrakũrĩrĩra gũkũ. Makĩirigũra handũ makĩanjia gũtonyia ng'ombe kũwirie. Ng'ombe ikĩrĩa. Andũ a itũũra magĩikara makĩrana atĩrĩrĩ, handũ haha itũũra rĩrĩ ritũ rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria mũgũnda ũyũ wendirio nĩ ithe wa ng'ania rĩ, tũtihoe ciborotha twake gacukuru hau na twake kambaũ kanatha rĩ, mwene angĩgoka rĩ, aigua ndegũtwenderia tũtigakamomora akĩrĩ kambaũ. Magĩaka cukuru. Ũmũthĩ ũyũ hena cukuru nene mũno ya ihiga, primary na secondary, ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ mona wa kũmoria. Na nĩ mũndũrũme wagũrire. Nĩ mũndũrũme wagũrire, na tondũ atuĩte mũka nĩ ngingo ndatindire akĩmwĩra nĩ agũra mũgũnda. Hihi agĩcoka agĩthiĩ na kũu akĩmanjũkana. Kĩhũra bucket mateke. Mũgũnda tocio keyoerwo nĩ mũingĩ, na rĩngĩ ciana ciake nĩ gũkombora ikombora. Ona ndireciria nĩ ũmwe. Ona thĩinĩ wa harĩ rũhonge rwĩtagwo Asset Recovery Authority kana kĩndũ ta kĩu. Yes. Rũu rũroraga ona yani nĩ harĩ ũngĩthiĩ ũkorwo rwĩtagwo asset recovery kana rwĩtagwo atĩa, rwĩho we ũngĩkorwo indo nĩ mũreciria harĩ mũtigaire warĩ nacio rĩ, no rũmũrorere ciĩ mwena ũrĩkũ. Na kũu ũkoraga nginya indo ta shares nĩ nyingĩ mũno, tondũ mũndũ nĩ kũhithia hithĩtie kũu na hitho, ndanera mũtumia wake nĩ ahithia kũu. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ũgakora mũndũ ũcio tuĩte mũtumia wake ngingo mwarimu mũcwe. Yes. Indo ciao nyingĩ nĩ kũrĩra cioragĩra. Niĩ nĩ mũthuri wanjĩrire akĩnjĩra nyũmba ĩno tũikaraga ithuĩ tũtirehaga. Twĩna mĩaka 10 gũkũ. Tũtirehaga rent. Yes. Tũtiĩ kũrĩa mwene athire, na nĩwe wokaga harĩa thĩ. Agaikara harĩa thĩ na kabuku ka rĩthiti. Wamũtwara rĩthiti ya bengi rĩ, agakũhe ka rĩthiti nĩ warĩha. Na gũtikĩrĩ mũndũ woĩ kwao nĩ kũ. Ona korwo nĩ wathiĩ kũmũcaria nĩgetha ũmũhe rent. Nĩ andũ igana matigarĩte ehokeku ũguo tiganie nawe. Rĩu mũndũrũme ũrĩa nderĩte mũtumia. Tondũ atuĩte mũtumia wake nĩ ngingo. Ona gũkĩrĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩtuĩkaga mwene ndũngĩmenyeka nũ. Ndoĩkaine nũ. Nũgũthiĩ na gũkũ Laikipia gũtiũĩkaine nũ, na gũkũ mwena wa Kĩeni no nĩ yagũrirwo. Reke ngũhe example ingĩ. Mũthuri ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ngari ĩyo athiaga nayo mandĩkĩtwo nĩ mũndũ warĩ na matatũ ta 10. All of a sudden makĩmwaga na matimenyaga athire kũ, o mũndũ agĩikara na ngari yake. Tondũ nĩwe wagĩraga mbia hwaĩ-inĩ harĩa petrol-inĩ harĩa ngari ikomaga rĩ, matereba makĩenderea kũiga mbia. Makĩenderea kũiga. Na makĩiga. Rĩrĩ ngĩ mũndũ akĩona ĩno ona nĩ tarũkire itĩ, agĩtumithia, akĩhakithia rangi. No maraheyo insurance. Makĩgwatĩra mũndũ akĩgĩa matatũ yake matereba mau. Nĩ mũndũ waigĩte wĩra wa matatũ na akaiga matatũ nyingĩ na akandĩka andũ, no ndonetie bamĩrĩ yake. Tondũ mũtumia wake nĩ ngingo. Ngingo ndũngĩtinda ũkĩmĩinvolve maũndũ-inĩ maingĩ. Ngingo ĩroraga kũrĩa mũtu ũrenda gũthiĩ. Na bũrũri ũyũ mwarimu mũcwe nĩ ũthiĩte hathara nene mũno ya arũme matuĩte atumia nĩ ngingo. Ũguo mũndũ ndarĩ ũndũ angĩgũteithia naguo, maũndũ mothe nĩwe wĩnamo. Atĩ ndarĩ sense ya kuona, ya kũigua, kũnungĩra, gũtaste, ona hakiri. By the way, hakiri ndarĩ. In fact ũngĩmũtua nĩ ngingo na itikapati gaka ka nyama ona kahĩndĩ nĩ kanini mũno. Na nĩ kũhĩtũkĩra. Atĩ we nĩwe kĩongo gĩothe, nĩwe maũndũ mothe. Nĩ hakiri theri. Nĩ hakiri theri.
eno ne ngingo mundurume ni hakiri theri riu gakoraga arume ni mathiete hathara muno ni undu wa kuoya atumia ta ngingo. Biblia raiga atiriri tungithoma thiini wa ibuku ria kiambiriria ati ni kuona Ngai onire mundurume wiki ena ihoru mugunda-ini akimumbira mundu atuike mumuteithia. Wa mbere mutumia okaga munini wa ihoru, gutiri mundu ihoru inene ta mundurume utari muka. Nikio Ngai akinyagia mundurume akinyagia handu agimara. Undu wa mbere uria wa bata mundurume ekaga agimara ne kugia muka niguo nigetha atuike mundu settled. Kuma hau niho mundu anjagio na kugia indo ikiene tondu hindi ino engiona agia indo itihanaga ta cikiene itiri muramati. Nikio Ngai oigire ti wega mundu uyu aikarage wiki kimumbira mundu amuteithagie mumuteithia mumunini wa ihoru. Guteithia guku mwarimu mucio eri tikuo gwitagwo ngingo tondu Ngai omba mutumia amuheire maundu maingi muria mutumia agirwo ni gwika maria mangi mundurume atangika. Ona ti kundu kuingi ungithie wone andu riu marari hamwe muno mutumia kaingi agituika ni ahuruka muthuri ucio ni wonaga muci ucio ni wanjia kwaga maundu maingi muno. Akiri muthingi wenyenya atiri mwarimu mucio ngari ingithuka ri tondu ciana thukira barabara ri ireherwo breakdown ri ngari iyo thuku na breakdown ni kihinya ni breakdown tondu yoka guteithia ino ekuremetwo ni rugendo nigetha imitware garage kana kuria giteithikira. Breakdown ikiri hinya muno yokaga guteithia ngari ino igwitwaraga riu ya thuka uguo atumia ni breakdown. Akire kwire mundurume kwire metu ginya iguru riona mundu ndangitoria wiki. Aria me iguru ni maikaraga kuo matari atumia tondu makiuga ni tumbe mundu hanaine na ithui na momba monasha nyamu ciothe ni igiri uyu ni eremwo agituika thondekerwo mutumia atuike mumuteithia. No arume ingi muno ni maregaga uteithio ucio wa atumia magathondeka uteithio wa mutumia ni akuhuragire nguo ni aguciaragire ciana na tundu tungi peti tunini agathondeka tangihota. Na by the way ndirari handu weekend kimia kiu kirathirire tondu ndirari kwarania na arimi muthuri umwe aranjirire mutumia in fact aranjirire guku ndandi na ng'ombe nyingi muno na nijo no ngani aratuigua mutumia wakwa atanahuruka 2010 kana 2013 kindu ta kiu no ni wega tukwamba guikiria hanini mundu gwitwo Professor Kibiso aranjira ruhonge ru ndiraria ri rwitagwo Unclaimed Assets Authority. Ndakaronderwo ni jamba itagwo Joshua wa Elijah atirwitagwo Unclaimed Assets Authority. Na ni wega muno prof ni nyonaga prof rathimwo muno tugicokereria ni tuko tugithie na mbere na ndeto ya neno muno. In fact ndirona ta ndeto yagirirwo ni gukinyira mundurume ni gutua mutumia ngingo. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premier Flour na thogora ni mubashirire piu. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7-Up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Na ikihanda thaa 3 cia rucini mamwe ma maria ukwamukira na njira njitheranu ni ati thirikari kurutwo mahitia ni kuhotoma kwa ruhonge rwa githomo. Family nyingi mwena wa Gicugu Kirinyaga kugumirwo ni macira ma migunda
na atongoria a rũrĩrĩ rwa Kabi kũrio magitĩre ihoto cia mũingĩ wa icigo ciao. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Na niĩ nĩ wega thiĩ na mbere ngĩkũmenyithagia atĩ mũthenya wa rũciũ ndungata ya Ngai nĩwe mũtũri wa mũirũ nĩ agakorwo akĩemũrwo na rĩu atuĩke reverend. Atĩ ndungata no akorwo akĩnyitithania mohiki, no akorwo agĩtongoria igongona rĩa mathiko na maũndũ marĩa mangĩ agathĩrĩrwo nĩ kanitha wa PCA kũrĩa Karen mũthenya wa rũciũ. Tũgagĩgwĩtĩra igongona rĩrĩ na ithuĩ nĩ tũgagĩkorwo tũrĩ kuo tondũ maũndũ ta maya nĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere ma gũtũma tũkĩgacagĩra. Na Inooro FM rĩu twĩna mareverend merĩ na professor ũmwe. Rĩu haha ningĩ ngagĩkwĩra kwĩna mũtaratara wa mwanya mũno na mũtaratara ũyũ wĩtagwo We Go. We Go nĩ kuga atĩa? We Go nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo na ngari yaku kana ũkorwo ũrĩ ndereba no wandĩkithie ngari yaku thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ kana thĩinĩ wa app ĩno ĩtagwo We Go, na gũkorwo ũkĩmĩandĩkithia nĩ kuga nĩ ũrĩkoragwo ũkĩheo mawĩra maita maingĩ ĩrĩ ngari nene nini kana ya wĩra oro wothe. Rĩu we nawe ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo mũgĩthiĩ handũ, ũkorwo nĩ ũrenda ciana ciaku ikorwo igĩkuo na ũkorwo wĩna mũbango wa gũkuo nĩ mũtoka kana gũtwara indo handũ, aranĩria na We Go. Inyuerĩ, we mwene ngari, ndereba, oro ũndũ ũmwe na we ũrenda ũtungata ũyũ, no gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Play Store kana App Store ũkorwo ũkĩ-download app ya We Go. We Go nĩ WEEGO na nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩteithĩka. Nĩ wega ningĩ no ngorwo ngĩkwĩra na ngũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa bata mũno, na ũhoro ũyũ nĩ atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo Citizen Duka. Citizen Duka rĩ nĩwe ratũgirĩrĩria maũndũ marĩa mararĩ na hau kabere. We ũkabanga atĩ nĩ ngathiĩ kĩndũ gĩtagwo shopping. Shopping nĩ thĩinĩ wa supermarket, ũgathiĩ ũkĩara raini ũgate mathaa maingĩ. Shopping rĩu tũramĩkĩra ũikarĩte thĩ. Ta thiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũthiĩ harĩa harĩ app ya Viusasa. Hau thĩinĩ nĩ ũgũkora app ya Citizen Duka. Nĩ wa download hau, nĩ waingĩra gũra kĩrĩa gĩothe ũrenda thĩinĩ wa Citizen Duka. Wĩ gũkũ Nairobi thutha wa mathaa merĩ nĩ ũgũkorwo na indo icio na ũkũrĩhio ciringi 200. Rĩu rĩ ta imagine ũrathiĩ supermarket, ũrenda kĩ mũtu, ũrenda kĩ sukari, ũrenda kĩ ciothe nowe ũrenda nĩ ciaku icio ciothe ũgaciona ũikarĩte thĩ, na thogora wa kũrehe nĩ ũndũ wa nduthi tondũ nĩwe gũkĩrehe nĩwe ũkũrũgamĩrĩra na ciringi 200. Good morning, na ngona maũndũ no maragĩthiĩ maikaire oro wega. Nĩ thaa 2:40 hadi tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo mũndũrũme, nĩwe kĩongo na ngingo nayo ĩrokĩra ha. Maũndũ maya mothe makĩrĩ maitũ. Good morning, tũkinyĩte hawa Ndaro. Rĩu yes, tũrathiĩ na mbere ona ndeto ĩno tũraria na ndeto ĩno nĩ irakenia andũ mũno. Yes, tondũ andũ mandũmĩire ndũmĩrĩri nyingĩ mũno gũkũ makĩnjĩra ũrĩa tabarĩra ĩyo ya makenia. Yes, matongoretio nĩ Dr. Batha wa Gaitho. Aranjĩra nĩ akenio mũno tabarĩra ya ũmũthĩ. Yes, tondũ nĩ atarĩria wega mũtumia ti ngingo nĩwe mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe. Nĩguo no ngĩrora mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe mwarimũ mũcũĩrĩ, mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe ũkuĩte indo nyingĩ mũno. Yes, nginya injini ya mwĩrĩ rĩ na nĩyo ngoro rĩ ĩkĩrĩ gĩthũri na ndĩrĩ mũtwe. Yes, mahũri makĩrĩ gĩthũri na matirĩ mũtwe. Yes, no horo ũcio no na nginya mũtumia ombirwo nĩ Ngai na agĩkĩrwo nyũngũ ya mwana. Nĩ mũndũrũme ũrĩkũ ũngĩgĩa mwana? Gũtirĩ. You see? Yes, ũguo rĩrĩa mũtumia atuĩka no ngingo rĩ nĩ aimĩtwo gĩtĩo mũno nĩ kũnyararwo. Nĩ kĩhũthanio kĩnene mũno gũtua mũtumia o ngingo. Yes, mũtumia agĩrĩire gũkorwo mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe. Ndeto ĩyo nĩ yakenia Ngaro ya Junior mũno na arakĩnjĩra njĩre andũ a Thubukia, here we come. Yes, mũtumia wĩtagwo Milika wa Geci wa Pastor JP aranjĩra nĩ akenio mũno nĩ ũhoro ũcio na mwarimũ Njagoni ekagira.
na wa banana jamba itagwo Dr. Julius Kariuki ikoragwo kuria Naikuru akenete muno ni tabaritha mena Maritha wa Mbui wa Hosea onake akenete muno wa Maritha wa Elijah ni ndakuona na aria angi othe mwiko mitambo-ini ginya Paul Gahora tuigua kuria gwitagwo Malindi ati maniririe inoro muno ku na aria angi othe matuthikiriirie mwarimu kira tumatwarie ndeto eno ri tondu ti wega kuhuthia wira ucio Ngai arutire na uge wake muingi no nene wake muingi na riria twahuthia wira ucio Ngai arutire wa kumba mutumia ri twathondeka no ngingo yombirwo ri wira ucio twahuthia no ugaturiria na watumia amwe thutha wa gwitwo ngingo magetikirwo nao ni ngingo mwarimu mucwe agaikaraga hau ta mutumia oteciragia njamba eno ni yakomire nake akahana ta akomire toro kumikira akarega kwarahuka eribaribe eke uria agirirwo ni gwika ugakora mutumia uhuragwo na agetikira tu bara nio irio gwake na nima ihinda riri twina rio this time round arume mahuraga atumia mario kuo you can't imagine so sad watara uria bururi uyu kuria umite na miaka iria tukite turio na arume ono muthi mahuraga atumia na watumia meigaga maniuru hau mahurwo ta drama cia kurino gwikesha he pastor witagwo Rokithio aranjira marari na kesha hwai kuria Embakasi ati mahurite drama utuku mugima riu ndio mahurite drama utuku mugima ri kuria atumia nao matuire iyo niyo lifestyle domestic violence na ni criminal iyo ikoragwo i crime no ngithie borithi ni ugukora nginya ni kuri desk special ya domestic violence reporting desk mundu ucio wa kuhura ni criminal agirire gukorwo munyite the next minute tondu mundu ucio ni criminal no niki kiratuma ahure mutumia tondu ni ngingo korwo atara mutumia ni kiumbe kiombirwo ni Ngai na gitumi kiega ri na ni umbi wa Ngai ri by the way gutuikaga mutumia niwe latest of God's creation thutha wa Ngai kumba mutumia ndari kindu kingiombire nikiwonaga mutumia atumia maria thaka uguo tukimerorera tondu mombirwo ni Ngai me latest creation na riu kindu kiu Ngai ombire wega uguo ri gigacoka gigatuika ni gia kuhuthio na ni njuye horo uyu no wage gukenia kigoci wa waimeri muno no riu tondu ucio niguo horo wa ma gutiri undu ungi tungigika tondu ithuĩ tukiaragia horo wa ma mwarimu mucwe ona kuri mundu ugaga atiriri hindi uratua kwandika wanjagiriria na rough copy ukarikiriria na fair copy copy iria theru biu koguo mutumia hota gukorwo hihi ni arikitie matheru kamothe riu mumbire-ini no ageithio ni riri no ageithio ni moderator Reverend Jeremiah Ngumo mutongoria wa kanitha wa ACC and S ajira ngugeithie na no araturirikania indo icio kuga cietagwo Unclaimed Financial Assets Authority na arume ingi muno ni matete indo muno kuu na no uraririkanio ningi ni Pastor Jeremiah tumwitaga Jeremiah wa Mwihoko aranjira matuthikiririe muno mena mutumia wake ria Mrs Wanderi athikiririe muno aranjira umuthi ati ni fire no riu micie meigi aranjira ati very unfortunately micie meigi ikoragwo ihana o uguo turauga ati atumia ni ngingo no ageithio ni Eunice Jenga akoragwo principal kuria Naivasha Girls na aria angi othe makiri kuu mitambo-ini mwarimu mucio tugithi na mbere kwaria uhoro uyu turaria uhoro uyu tondu ni ugwati munene muno tondu twina ciana iroka gutonya kihiko-ini magioka gutonya kihiko-ini onete nyina atwitwo ngingo ni ithe ate ithe ona nyina ne kuigwa iguaga mwana ni aracenjirio cukuru eragwo ni mwana mami no amenya ni ndacenjirio riu ndithomagira kahuho wathire ku riu ndikiambu hai kumari tondu nyina ni mundu mukigu nyina ni ngingo na hakiri ikoragwo mutwe ona atumia angi makiragwo ni arume matire hakiri na heka advert ndekaga ndaugaga atiriri muthuri gwa ngikwira nduri hakiri ri tigo nawe kumuonia nduri hakiri mwire onawe ni uracienda na tondu kihika gwake wari nacio ri tondu angiakikitie mundu mutumia utari hakiri magitwarane ku umwire ciuri iria ku nyumba ona ni ukoretwo ugicietha muno angiciona mbere ya kwirire akunengere ni uracibatara
tondu riri no igwa kinya mundu arerwo ndari hakiri tondu uria twitwo kindu gia tuhu gitagwo ngingo riria tuthinjaga mwarimu mucio eri ni uri wathie kundu ugakora gwi guthinje ukaigua ati ni twakuohera ngingo ni undu wa gitio kiria tukuhete niwe tuguthinjagira by the way na ngingo ri mucamo wayo ndukoragwo ri iguru muno ungigerekania na hutiro ungigerekania oguru githuri ikengeto ni ukuona hena ngurani ngingo na kirio kaingi rutagwo nyama cia ndundiro tondu na ndikirika no ni narrative njuru muno ya gutua mutumia kindu gia tuhu kuona mutumia hana o ngingo mutumia niwe the rest of the body mudrume ni mutwe mutumia ni kuma ngingo gucoka na thi nginya maguru ona ndia ririkana ngingo ya nguku ngingo ya nguku muporoporo by the way na ngiuma kindu ona ngiceraga wakwa mwarimu mucio nguthinjire nguku ri no we expect imwe ya nyama iria ukuheo ni ngingo in fact no nginengere mundu ngingo ri hena thina ndona mukua na uritu no amuthia muno wau ena kinyararano ni undu ucio ri muoroto wakwa umuthi ni gukura atumia ukombo-ini ucio wa gutura mehuthitie na menyaraire ni kuonwo ta me ngingo mutumia mwana ngorire aranjira atara maita maria ahuritwo ni muthuriwe okite counseling maita maria ahuritwo ni muthuriwe akora ahuritwo ni muthuriwe maita 25 ati bara iria ahuritwo ni muthuriwe ri atara cioka maita 25 riu ria muthiari muthuriwe aramunyugutire icembe tondu amunyugutire icembe ma amugutha githuri na icembe kiria mekuranitie ni muthuri kuheo irio aheirwo irio ciaigirwo hau metha-ini nerwo ici irio enderea guikara thimu-ini yake WhatsApp kana Facebook haria acokire guthie kurira irio akora ni hehu agita mutumia irio ici no wahe irio hehu o mutumia akimwira ehe niwe waikara muno thimu-ini irio icio ngikunengera ciuma hiu ona ni ngwirire no ri irio itanahora akimwira wera u ona guciona kwa gwiki ni ndicionete tiga riu ndaruma ndaigua ihehu tondu mutumia ni thimu riu mario hau makibicana ri mutumia akimwira gutikire na thina no kuoya nguoya ngahiuhia ringi no waikara thimu-ini muno tondu na ni ngwirire akimwira ni uri njathagira nginya thimu yakwa oire icembe akimuikiria riu mutumia ucio ri oka ri ni araigua ta ruparu rumwe rwiruniku no ni aretigira guthie kuga borithi athire thibitari athia thimu akirwo guku ni kuguthwo guthitwo thiuke na P3 tuguthondeke ni aretigira guthie kuga muthuriwe niwe wa mugutha na icembe no ni muragani menake nyumba no ndaramenya ucio atigitio rohani amurage tumuinire kwega gugatuika kwega acoke arehe muhiki ungi kuu nyumba enderee gutiriti tocio ngiorage tondu criminal ici cikoragwo micii cietaga atumia ngingo ciuragaga atumia na ikamagera ngero in disguise ya gwitu ati ni arakara ni ahiukirwo ati niwe mutwe njuragia tondu mutumia ni acio mahuraga atumia to ni ahuragwo ri we mundurume ni rihia riri kwa ngika atuike ni ahurwo tigoka video kamwe ndironire Tanzania minister we hora suppliers aria matari mara supply desk macukuru-ini na ni manairwo bia kwari hindi ya mundu riri president uria mari nake ri na ni ndonaga ni agirirwo ni kurumurwo iboko kunina ungumania ni tondu mundu uyu supply uyu warihirwo bia acoke icukuru ni icokirwo taru uguo iracokirwo ni ma supply maigana mena bia na matina twara indo iria irabatara-ini na cukuru ni ciacoku riu ndirakiona ka video kau ndirona arume magitamurwo boko mainainite muno ona Tanzania no ndonete mabururi macenjirie gutwaritwo mundu handu na utuika haha kiri nja ya uhoro kademu gakagwo akorio riu gatwarwo na demu ni ndiku iha ndiuka ndi urona riu mwi ground iha demu iyo riu tuonie demu no menya guku gutuika mwarimu mucio e barabara nyingi muno mabu-ini ithomaga cierani fairo-ini ni ciarikire fairo-ini ni ciarikire
na rami ĩgĩtuĩka nĩ yekĩrirwo no itũraga cia rũkũngũ nĩ ũndũ wa ungumania. Nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ njamba twathoma nayo ĩtagwo David Kahiũ. David Kahiũ nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa Naikuru, twathomaga nake high school. Aranjĩra wĩ mwega, we nĩ ũgũtũma atumia meiyũrie mũno, tũrĩgeraga kũ atĩ ngeithie alumni othe akwĩrere high school kũrĩa twathomaga na Kahiũ. Mwarimũ mũcio mũndũ kũmenya kĩhoto gĩake na kwĩyenda rĩ na kwĩhe value ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ũndũ ũcio wiki ndũngĩtũma mũndũ ũcio atuĩke atĩ mũtigũikarania. No nĩ kwagĩrĩire atumia moimio kombo-inĩ wa kwĩyoyaga me kĩndũ tũhũ gĩtagwo ngingo. Nĩ ũhoro wĩma. Tondũ mũtumia ũyũ waikara kũndũ ahũragwo mwarimũ mũcio rĩ, ũngiugekaga atĩa kũu na mũndũ ũcio arĩrĩkĩrĩria kũmũraga. Ndathitangaga gũticiragwo mũndũ rĩu nĩ amerire meri rĩu amũhũraga ũrĩa kwenda. Na reke ngwĩre kĩhinyĩrĩrio kana kĩnyararo kĩrĩa gĩa thĩ piũ mũno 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 mũndũ angĩgwĩka nĩ gũkũhũra wĩ mũndũ mũgima. Mũndũ akũhũraga ũikarage nyũmba ũremetwo nĩ kuma tondũ rũhĩ no rwĩcorete tondũ ritho nĩ itune. Ũtĩrage kanitha ta rũcio na nĩwe ũgũthiaga gũtongoria service tondũ kwanja atumia mũno mahũragwo weekend nĩ kũria mũndũ ũraire kũ, nĩ kũria mũndũ watukĩrĩrwo kũ no ke mũrĩu na mbeca iria arakuĩte cia school fees ndanacokia na ndanarĩha. Rĩu kũria kĩũria no nginya mũndũ me defend tondũ endagĩrĩrwo kũria kĩũria ndakahakwo macũrũ akaruta mbara tondũ nĩ ngingo arahũra kĩndũ gĩtarĩ kĩene, kĩndũ gĩa kũnyararwo, kĩndũ gĩa kũhũthio. No Kaiyũpire mũtumia akĩmwĩkĩra nyondo irio cia mwana, mũtumia agĩkĩrwo nginya ihu, nda ya mwana, nyũngũ ya mwana, kũrĩa tũkũragĩra ithuothe kũrĩa twoimire otiga Adamu. Na wanyarara mũndũ ũcio wamwĩta ngingo, wakua nĩ ngingo theri. Ĩni na waga kũmũ tondũ woguo ngingo rĩ githĩ tikĩo mata involvagwo in projects icio tũraria ũhoro wacio. You see? Yes. Andũ makegwatĩra matatũ makeyoera matatũ tondũ na mũtumia nĩ kũigua igua mũrũme nĩ arĩ matatũ ndaciũĩ. Ũguo na ngiumĩra bara agethe ĩrĩkũ na nĩ kũigua igua nĩ kũrĩ matatũ ciao. Ona ugire kũrĩ atumia aingĩ mata involvagwo thĩinĩ wa matua maingĩ ma mũciĩ. Eni matua maingĩ nĩ ũrĩa ritĩte. Nĩ ũrĩa ritĩte atakĩrĩ hakiri. Hakiri gĩkoragwo na mũndũrũme na imũtwe. Na mũtumia nĩ ngingo. No mũtumia ena hakiri ciake nyingĩ na nĩkĩo ũrona kũrĩa atumia Ngai arathimĩte akamarathima nginya no tongoria. Ta rĩu Tanzania ĩyo tũragweta mũthamaki wao nĩ mũtumia. Ona Italy. Ona Italy. Na nĩ bũrũri ũthiĩte na mbere mũno. Ona Amerika ũkĩrĩ atumia erĩ merĩgĩte kũrũĩra itĩ. Yes. Yona munini wa president wa America. Kũrĩ hĩndĩ ararĩ mũtumia. Arahĩndĩ ararĩ mũtumia. You see? Ũguo mũtumia ndanyihĩirwo nĩ hakiri. Arũme arĩa moyaga atumia ta matarĩ hakiri mamenya nĩ wanyihĩre. Mũtumia ũcio ũgĩ mũingĩ mũno na hakiri nyingĩ mũno no kũmũimwo mũinyimĩte ga chance ga kwĩ express kũhũthĩra hakiri icio ciake. Gũkĩrĩ atumia nginya marabutithio mawĩra nĩ arũme. Githĩ ndahika athiĩ maternity leave ndangĩgacoka rĩngĩ. Mũtumia angĩruta wĩra nĩ ekũmbwo, mũtumia angĩigĩrwo biacara nĩ ekũmbwo. Insecurity ĩyo ĩkoragwo na irimũ cia arũme. Mũndũrũme wothe ũkaigua insecure aigue mũka oimagara athiĩ kũmbwo, already mũndũrũme ũcio nĩwe ũkoragwo mũnyihĩre. Ĩyo nĩ insecurity njũru mũno. Gũthondekaga atĩ mũtumia waku aruta wĩra aiga biacara nĩguo gũthũkana, andĩkwo ta ũrĩa waku athiaga wĩra nĩ ekũmbwo nĩ mũnene wake. Ũcio nĩ ũrimũ. Mũtumia na hakiri nyingĩ mũno. Na mwarimũ mũcio ngwĩre atumia arĩa maikaraga kwa arũme mama abusaga na mama mistreataga. Twathoma Jesu akiuga atĩrĩrĩ arĩa Ngai agwatanĩtie mũndũ ndakanamatigithanie. Na niĩ ndingĩenda ndigano. No nĩ ũru mũno mũtumia angĩikaraga hau ahũragwo ariumania na kũragwo njũragano iria tũiguĩte. Gũthondeka ta andũ arĩa othe me muoyo maikaraga kũu kwa mũthuri ũcio. Kũu ti kuo muoyo ũkoragwo. Yona ikũma atumia makũmagwo. Ona tutangĩgĩcera gwaku mũtumia oke ona arĩ aikare hau tũmũmenye. Ona introduction ĩrĩa tu atumia rĩngĩ mekagwo nĩ arũme rĩ ũngĩkĩigua matharau mau rĩ magakwĩra mũndũ ũcio yaga nĩkĩ kĩu nakĩo nyũmba. Ũyũ nĩwe marugagĩra. Rĩu nĩ mũtumia ara introduce. Ũyũ nĩwe marugagĩra. Ũyũ nĩwe mama. Ũyũ nĩwe magĩaga.
ate niwe magiaga Yes. yani oyete mutumia tu wira wake ni bruda ucio wira wake ni kumagia uyu niwe magiaga ino niyo mama ya gwitu ona uyu mugeithiei tuikaraga nake kiuranio kiu mwarimu mucio weri gitumaga mundurume in fact Biblia handu hage handikitwo gutiri kuoneka mundu uthuire mwiri wake we mwene uguo mundu uria wendaga mutumia wake niwe wiyendaga we mwene mundu uria wendaga mutumia wake ithe tutiugire ni you are better half tondu nduma murikiriru utari nake you are better half nuthu wenge yaku gutikiri kuonekana mundu uthuire mwiri wake mwene no ni kuhunia uhunagia irio njega na akauhumba nguo njega ndakaigue heho aigua rugari. Yes. Uguo mutumia mundu wothe wendaga mutumia wake niwe wiyendaga we mwene no ti kinyararano kiu gia kuyaga mutumia ta ngingo njukite umuthi kuga mutumia ti ngingo mundurume ni mutwe. No one can refute that. Otoria Ngai ariwe mutwe wa Kristo. Yes. No riri mutumia ti ngingo niwe the rest of the body. Yes. Na niwe gariri. Yes. Ona Fidelis hari karogano wa guthomete kiroko na tondu turi ona keri. Yes. Fidelis jigwire okiuga ngahariruga mugundo mundu rakomborithitie mugunda miaka 50 haguthiaga ate tondu ni handu mutumia agukaga agakorwo ndaratambũrwo ni njiguire milioni 2 athire atire muthuri ucio akomborithirie mugunda wao wa eka 3 miaka 50 atekumenyithia mutumia na ukomborithirie ciringi milioni 2 riu riria thina ureheririe muno muciiri. Yes. Mutumia agethi gwetha uteithio tuona DCC no oraingiriire tondu ungitara muthuri ucio na miaka 36 miaka 50 agithira magakome na miaka igana miaka 86 niguo magacokerio mugunda riu tanjira kanona ni magaikorwo ho makirime mugunda wao we na mutumia wako mborithirio atoi riu ona akire ngingo ne DCC oraingiriire licio yegikanjwo nigetha family yo ekihote gukirima ndio kandi uraigwa thank you Fidelis rugano ru ne ngoro iguite ni ona no ngoro iguite na tondu mutumia ni ngingo nona riu thina uria mutumia ucio atonyo thiini wagu ni undu wa gutuo ngingo tondu akiri hakiri na ndire handu arabatara koinivuvu na wahota gutua mundu atue maundu maria turaria kana uraria matire muoyo yes no ndio kandi uraigwa ni DV uraugire gutiguthiyo iyo Liz no nginya kanjwo yani na njira nguhiri mutumia ni ahikio na ni auma kwao na ni etikira na ni oka kunyaririka acoka riu ningi riu ona ndari handu anginyitirira miaka 50 riga ate uguo ona mundu ucio miaka 50 milioni icio igiri ikumwika ate ona mwaka utangithira ta cininite no ageithio ni muheshimiwa Jane Kihara wa kuria Naivasha ni ndageithika muno ni akenio aranjira ate ndirikani ati atumio na ni mari 60 cents. Yes. Na no ageithio ni Captain Ben Reverend wa kanitha wa Anglikani Esther Wanjiku wa Douglas nake ni akugeithia muno na he mundu wi haha uranjira uhoro wa mundu ahikite was married for 40 years. My wife tormented me emotionally and psychologically for over 10 years. Within that time, I had suffered stroke, paralysis and mental depression. Nyabe gaje hau ha stroke. Stroke mwarimu muciwe ndirehagwo ni mathina mari uragerera ona atia na stroke ni cia mithemba iri tondu mundu ungi ni aranjirire igwa mutumia wakwa ni arari na stroke aranjuria kai mukigianite atia na nyina ndaro nginya akagia stroke ndirehagwo ni mathina depression ni werehagwo ni mathina mau stroke werehagwo ni blood clot guthie thiini wa brain kana corrupture blood arteries thiini wa brain. Yes. Nona na blood clot kiundu ndungikigiana na mundu tuike ni mwagiana o rimwe ni agia blood clot niguo icio irehagwo ni maundu mangi no igwa arageria nginya roiga ati nginya ati akigia stroke ni uria magiania na mutumia ni maheni stroke irehagwo ni maundu mangi ti macio no depression no jitikire niguo ngwiciona stroke ringi hihi kuri mundu tangikwa akimenya wega niki no ni agukiuga niyo akigite koguo riu niguo kinya ihinda nditariria kaundu kau wega onako tondu maundu macio mothe ni maundu maria twikaga thiini wa counseling niguo ndakena mwarimu muciwe no ni wega riri muthuri na mutumia ni kindu kimwe ti ngingo
Tigigo nĩ mũndũ wĩna hakiri ciake. Nĩ wega mũno. Namba yakwa ya thimũ no ĩrĩa ya 0112956156 0112956156 na ngĩkũririkanie Tuesday nĩ tũgathika my sister kũrĩa Njoro. Yes. Kũrĩa gwĩtagwo Gĩcobo harĩa hakuhĩ Sinendet. Na arata akwa to no marakĩnjithikĩrĩria. Yes. Makĩnjikĩrie mũcumarĩ tũgagĩthike my sister. Nĩ wega mũno. Nĩ kũrĩ kabirũ ke hau karatũmire tũtware taito yake thibitarĩ. Yes. Rĩu tũgĩgĩteithania kaũndũ kau gakĩrĩkĩrĩre. Mwathani arogocwo, Ngai amwĩke maũndũ ma ũtugi, tũgĩcemanie kũrĩa Gĩcobo. Thank you. Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine. Thirikari kũrutwo mahĩtia nĩ kũhotoma kwa rũhonge rwa gĩthomo. Famĩrĩ nyingĩ mwena wa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga kũgũmĩrwo nĩ macira ma mĩgũnda na atongoria a rũrĩrĩ ruo kabikũrio magitĩre ihoto cia mũingĩ wa icigo ciao. Mũndũ ũcio arakũgũtha ena intention ona to akũiya indo tu. Ona nĩ ũrona mũndũ nĩ arakũgũtha agacoka agagũtunya thimũ. Thirikari ĩngĩongerera mĩeke ya mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ, wĩici na ũragani no ũnyihanyihe. Wĩici wa ng'ombe nĩ mũingĩ mũno gũkũ. Watiga nyũmba ũguo ũhingũrĩte, mbũri nĩ ingĩrire, ng'ombe nĩ ĩthire, mbũri nĩ ithire. Na ng'ombe iraiwa mũthenya na ikagoka. Rĩu nĩ tuoka twina icoki ona ko tiri othe ri mwaki uyu waumire warehirwo niki wambĩrĩirie atĩa nigetha ngoro citũ ihorere na ciana citũ ikorwo cihorerete kaburi-inĩ ciao. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Na tũrambĩrĩria na kũmũrĩka ciĩgiĩ mĩaka ĩtatũ ya ũtungata wa President William Ruto. I, William Samoei Ruto, mumenipatia kiboko. Hawa watu nitawanyorosha. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. We have absolutely no apologies to make as we give to God. Na kehi gwiciria gicuthiriria gikiona andu aya ri anga ni mabatie pia riu agitigana no ndu ri ari amatumira gatandungata cia Ngai akendia kuririti nao na mbeca uhoro wa Ngai ni wagire thini wa State House. There will be no sacred cows, no telephone call from anywhere below or above for matters corruption. No matigotura maiyaga matigia mwaka omwe riu na kanyama. Ruto arikwo athane ihinda riria riagirire tu no mwaka arikie na gutiri undu ungigiria mundu ucio arikie. So help me God. Rĩu nĩ mĩaka ĩtatũ ĩrathiĩ kũhinga kuma rĩrĩa President William Ruto ehĩtithirio gũtongoria na wathani wake ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri kuma o mĩrũrũngano ya mwahũ wa mũng'ethanĩro, mĩrũrũngano ĩrĩa yacokire kuererwo nĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z. Ituba rĩngĩ rĩarĩ kũhagũrwo kwa mũnini wake wa mbere Rigathĩ wa Gachagua, ũndũ ũrĩa watwarĩrĩire mogarũrũku thirikari-inĩ yake. Ĩndĩ mũingĩ ũrauga thĩna mũnene wa thirikari ĩno nĩ ũteti mũingĩ na kwaga gũkinyanĩria marĩa merĩire mũingĩ. Sam Njuguna nĩ aramũrĩka mĩaka ĩtatũ ya ũtongoria wa President William Ruto. And that I will protect and uphold the sovereignty, integrity and dignity of the people of Kenya. So help me God. Miaka itatu kuma President William Ruto ayukie matamu ma utongoria wa bũrũri arĩ ta president wa gatano, mwĩhoko wa mũingĩ warĩ harĩ ciĩranĩro irĩ cama auhĩte nacio a Kenya wa kũgacĩrithia mĩikarĩre ya arĩa marĩ gĩkĩro gĩa thĩ kana arĩa ananagia ta hustler. Tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Ĩndĩ mwaka wa mbere wathani wake nĩ wagũmĩirwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro, hĩndĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Thutha ũcio mĩrũrũngano ĩyo nĩ yacokire kuererwo nĩ mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z arĩa ona mathingithirie bũrũri thutha wa kũingĩra mbunge ya bũrũri.
maya mothe macũngĩrĩirie president akorwo akĩbunja ndundu yake ya minister na agĩcoka kũmba werũ thirikari yake. Why did you dismiss the whole cabinet and then you hired some back? Let me answer it this way. It was necessary to have a fresh start. Thutha ũcio mũnini wake wa mbere Rigathĩ wa Gachagua nĩ acokire kũhagũrwo kũrĩa ambĩkire mũrurumo wa kũruta thirikari ĩrĩa mayũkĩtie mahĩtia na njĩra nene. Wakenya wameamua ya kwamba William Ruto ataenda nyumbani. Hiyo wameamua. Mogarũrũku ma mahinda kwa mahinda ndundu-inĩ ya minister gũkuruhania mwahu wa mũng'ethanĩro thirikari-inĩ mothe makĩonekana gũthingithia ũtongoria wa Mũgathe Ruto. Broad-based government ni kutudhulumu sisi wananchi, ulete wale mataikuni wote pamoja. So we no longer want to hear leaders going to say, mukinichagua serikali ya mama mboga. Thogora wa igũrũ wa ũtũũro oro ũndũ ũmwe na wanangi wa mbeca cia mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ harĩ mangĩ mahakĩte ndaka ũtongoria wake. Mũingĩ ũrĩ na mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ ũtungata wa President William Ruto oro ũndũ ũmwe na ihinda rĩrĩa atigĩtie ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa wathani wake. Kwa hivyo ni serikali wakati wake imefika, virago yote isakanye pamoja alafu atoke kwa viti juu vijana waingie kwa serikali juu kazi tufanyiwe. Na kwa maoni yangu, muda ambao ulimesalia kabla uchaguzi ujao ufike, sioni mambo ikibadilika kwenye hii serikali kabisa, kwa sababu sasa wataingia kwenye kampeni, wataingia kwenye hizo empowerment, wanazita empowerment, wakuja kutuhanda na pesa ambazo wametuibia. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na ciĩranĩro iria thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire na makĩria kũrĩ mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩcio ikoretwo itindĩkĩte atongoria ayo na njĩra nene. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩngĩthĩ. Ona rũhonge rwa gĩthomo rũtirĩ rũrahota kwĩrũgamia wega thengia ya thirikari kwĩrahĩra kwandĩka namba nene ya arutani. Joseph Wachira nake agĩtũmũrĩkĩra makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ itugĩ ithano iria ciamĩũmbire. Ĩkĩingĩra thirikari-inĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022 harĩ maingĩ marĩa ngwatanĩro ĩno yerĩire mũkenya yagwetire itugĩ ithano iria President Ruto eranĩire gwĩkĩrĩra na kinyi. Kĩa mbere kĩrĩ ũrĩmi. Harĩ gĩtugĩ gĩkĩ kĩrĩa athũrimi marauga thirikari ya Kenya Kwanza ĩngĩrwo ĩrutĩte magũrũ ngonia. Thogora wa bataraitha nĩ waikũrũkirio kuma makĩria ma ciringi 3,500 harĩ o mũhuko. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mĩhĩnga haha ĩkoretwo arĩ hamwe na mangĩ ungumania thogora-inĩ ĩno. Bataraitha ĩno gũkorwo ĩtarĩ ya mĩmera yothe na oho kwaga gũkinya mĩena yothe ya bũrũri. Ici woka wekĩra mbembe ciaku ona citirekĩra korona mbura ndĩno kana bataraitha Ruto nĩ atũhe. Ũguo nĩ kuuga atĩ bado no kuongerera na magetha. Guoka nĩ ũgima wa mwĩrĩ President Ruto eranĩire atĩ ya Kenya othe oya wathani nĩ magakorwo marũgamĩrĩirwo nĩ kandi ya ũrigiti ya thirikari. Rũhonge rwa ũrigiti rũkoretwo na mathĩngĩthĩ maingĩ kwanjia o moritũ ma ũcenjia kuma NHIF nginyagia mũbango wa SHA. Kumwe ya Kenya makiuga marĩhi maya me igũrũ, ũrĩa kũngĩ ya Kenya makĩrũgamĩrĩrwo na kĩgĩna kĩnini rĩrĩa marwara. Na ica ikuhĩ gũkĩhithũranio ungumania wa mabilioni ma mbeca mũbango-inĩ ũyũ. Guoka nĩ gĩtugĩ gĩa gatatũ gĩa gĩthomo. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩrauga nĩ ĩrerahĩra gũkorwo yandĩkĩte wĩra arimũ makinya 100,000 arĩa ĩrauga nĩ arĩa aingĩ makĩria manandĩkwo kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Ndiona kũrĩ ũguo no gũkoretwo na moritũ kwanjia mũbango-inĩ wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Wagi na ũcerithĩria wa kĩgĩna kũrĩ mathukuru kĩrĩa kĩũĩkaine ta capitation, njĩra njerũ nyũmbanĩre ya marĩhi ma university gatagatĩ ka mangĩ. Gĩtugĩ-inĩ gĩa kana kĩa waki wa nyũmba, Minister wa mĩgũnda na waki Alice Wahome arauga makinyĩte nginyo-inĩ iria ciarongoreirio. Manyũmba tũgĩakĩte rĩu tũgĩkinyĩte 170. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo no mũbango ũtigĩte andĩkwo makĩnyinyira. Kuona nĩ ũhoro wacũngĩrĩirie gũkorwo na igoti rĩerũ rĩa nyũmba rĩa 1.5 harĩ 100 harĩ arĩa mena mĩcara. Sasa hivi karibuni utakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Gĩtugĩ-inĩ gĩa gatano kĩa ũkinyanĩria wa kĩrĩu, thirikari yeranĩire iceceni cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu iria ithiĩte na mbere na gwaka, ona gũtuĩka maũndũ mangĩ ta wifi ya mũingĩ, ũnyihia wa marĩhi ma ũhũri wa thimũ, gwĩkĩra motungata mothe ma thirikari nenda-inĩ gatagatĩ ka mangĩ marĩa kũraihu gũkinyanĩrio. No harĩ maya na mangĩ maingĩ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire ĩngĩheo max
igana harĩ igana. Ndung'u wa Gacane nĩ mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Itũmi kĩrĩa gĩatũmĩte athurwo kĩu nĩkĩo agarũrũkĩte makĩria, koguo harĩ igana ndĩreciria no he Ruto about 20%. Njĩtagwo Joseph Wachira. Na rũhonge rũngĩ rũmũrĩkĩtwo nĩ rwa gĩthomo, arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro matũra-inĩ makiuga gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ kĩonekete gũcambicũrwo nĩ amu mathĩna ta gũcerithĩrio kwa mbeca nĩ matũmĩte gĩthomo kĩhotome mathukuru-inĩ maingĩ. Ĩndĩ thirikari yugĩte nĩ ĩrehera makinya manene rũhonge-inĩ rũrũ ta ũrĩa Wacuka Wakĩarie aratarĩria. Kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo kwarĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa President William Ruto erĩire Akenya hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. It's time to review in accordance with UNESCO recommendations, the CBC program, so that the issues that have been identified by teachers, by parents, by students and other stakeholders can be subjected to a robust public conversation. Mĩaka ĩtatũ kuma aiyũkia matamu ma wathani, sekta ya gĩthomo akiuga no ĩtacũkĩtie makinya mbere. Look at what we have done in education. Our struggling universities today, they are on sound footing. We have hired so many teachers. We have transformed our education. Maya magĩũka rĩrĩ mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte makoretwo magĩtetio nĩ mũrigo wa marĩhi ma bithi, gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mathomo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Gĩthomo gĩthiĩte thĩ, nĩ twathire tũkiuga atĩrĩ tũcenjie gĩthomo, na nĩ mongerera ta hĩndĩ ya Kĩbakĩ gĩthomo andũ mathomire, ona aigĩte gĩthomo nĩ gĩa burĩ na aingĩra ũguo gĩthomo gĩkoragwo kĩrĩ kĩa burĩ, ona kwĩna mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa yarĩ hau kabere. No rĩu ũyũ arokire arathũkia gĩthomo tondũ tau arora mbeca ta ici cia capitation ici macukuru maneagwo nĩ ũndũ wa uthii wa na mbere, ũhoro wa kũrĩha rĩngĩ ta aruti a wĩra arĩa staff wa wĩra, ũhoro wa wĩgiĩ mabuku. Ndagĩka ĩno gĩthomo kĩharaganĩte, gũtirĩ na mbia, gũtirĩ mbia iratũmwo, mbia igacererwo, ona ciatũmwo mũgatũmĩrwo mbeca nini. Tagwo Wakiri nĩ Karanja, ndĩrĩa mũciari wĩna mwana ũrathiĩ through program ĩno ĩtagwo CBE. Ũrakora cukuru nyingĩ rĩu cikĩoya cigĩ-survive na mathirĩ, bengi na masako na kũrĩa kũngĩ. Koguo nĩ tũramenya thaa ici ona budget ĩkĩheanagwo rĩ o mwaka rĩ kwĩna delay ya kũrĩha mbeca ici ciĩtagwo capitation. Ona kũrĩ ona budget mwaka-inĩ rĩ o mwaka kũringana na thirikari ya Ruto rĩ nĩ tũramenya nĩ maikũrũkĩtie capitation ĩyo na almost 20 to 25%, koguo hena ga shortfall mwena ũcio. Ta rĩu nĩ tuongereirwo school fees mũno. He cukuru tarĩ tũrarĩhaga 13,000 kwa mwaka, no rĩu tũrarĩha 24. Nĩ tuongereirwo mbeca piũ kinya tũkamaka. Na ciana irakorwo imuciĩ. Ta niĩ hakwa niĩ na ndiũĩ mwana wakwa areka form 4 na ndiũĩ aracoka agathome nake tondũ ndirĩ na mbeca cia tamu ya mũico. Nĩ mabũrũri-inĩ mũruru. Tũtirona mawĩra na tũtirĩ na mawĩra. Ona waiga kabiacara gatirathiĩ tondũ gũtirĩ mbeca. Na rĩu aciari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo makĩenda President Ruto kũgacĩrithia sekta ĩno makĩria nĩguo kwaura aciari aingĩ mũrigo mũritũ ciande-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka Wakĩarie. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũnini wa county commissioner mwena wa Gĩcũgũ Joseph Maina augĩte thĩna mũnene ũgũmĩire bamĩrĩ nyingĩ mwena ũcio nĩ macira ma mĩgũnda. Maina augĩte kwĩna bata rĩrĩa athuri megũkomborithia mĩgũnda makamenyithagia atumia ao. Arĩtie rĩrĩa hithũrĩtie kwĩna cira aratuithanirie wĩgiĩ mũthuri wa mĩaka 36 ũrakomborithĩtie mũgũnda wa kahũa ĩka 3 gwa kahinda ka mĩaka 50 na mũigana wa ciringi milioni 2 tu. Ile shamba that's been leased is about 3 acres. The shamba has been leased to a tune of 40,000 shillings per year. Elfu 40 na shamba ambayo iko na kahawa. Shida ni kwamba it has been leased for 50 years. Miaka 50. So the mzee in his young age at 36 years amepatiwa milioni 2. Ya miaka ngapi? Sio nikamwambia mama usiaje. Nitamwita huyo mzee. Na kweli nikamuita. Tukajadiliana kiofisi. Akaniambia yule ambaye amepatia hiyo shamba, nikamuita pia, wakanionyesha makaratasi ambayo wamefanya kwa mawakili na nikamwambia the lease has revoked. Inooro Roshine. Ritana nĩrĩikĩtio kũrĩ mũingĩ wa rũrĩrĩ ruo kabi kũnyitana na gũikarania na ũrũmwe
niguo gutetera ihoto ciao na niritana riraikio hindi ya mathiko ma uria wari mubunge wa gicigo kia Laikipia ya Rugongo Matthew Lempurkel itora-ini ria Ilpolei. Atongoria ni maroririe muingi wa gicigo kiu guikarania na thayo na mareranira kurwirira ihoto cia nduriri ici ta uhami wa migunda uria wanakorwo kuo kuma tene. Mwandiki witu kaunti-ini ya Laikipia Githui wa Wairimu no uri na ici. Mathiko-ini maya atongoria mathaithite muingi wa nduriri cio Kabina Thamburu guikarania na thayo na nduriri iria mariganitie magititirithia ati thayo niguo muthingi wa uthii wa nambere. Umoja iliyotuleta hapa tuendelee kwayo kwa makabila yote ya Laikipia ambao wanaishi North, wakiwemo wa Masai, wa Samburu, wa Turkana, wa Pokot, wa Kikuyu, tuwe kitu kimoja, tupate umoja na maendeleo. Sisi wenye tunapenda nchi, wazalendo, unite our country, usisikie kelele sakura. Hii nchi inafaa kushikana ndio tuishi na amani, tutoe ukabila, kila mtu ako na haki katika Kenya hii. Oho no mamoritie guikarania na thayo gatagati-ini kao. Matthew wametuunganisha sisi wote. Jamaa people waliona kama tulipoteza kiongozi ambaye alikuwa sauti kwa watu wa Laikipia, sauti watu wa Narok, sauti ya mahali popote walikuwa, kwa sababu alisimamia haki, alisimamia inclusivity, alisimamia equity. Wakati yote ambaye jamii ya wanaguzwa, alisimama na kuongea na kuwa the shield. Mutongoria wa ruriri rwo Kabigo ku Peter Matunge augite Lempurkel ni ararutaga wira wa bata ta gutetera ihoto cia migunda ya nduriri ici, akiuria atongoria angikwiyumiria gutwarithia na mbere wira uyu. Historical land injustice, ile mambo yote ambayo tunahitaji kama jamii ya maendeleo, nafasi kwa serikali, na ndio umeona mpaka Right Honorable Raila Odinga alikuja hapo kwa sababu aliamini what Matthew stood for, the right and justice of our people. As we stand and mourn Matthew today, we still have other people that can be able to fill that space. We are ready to fill that space. Our people need development. Ni undu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga amukiritie akiranira gukorwo muharine wa mbere gutetera ihoto cia nduriri ici. Yale yote ambayo mtaongea naye Kidongo Ranch, mambo kama haya yote, mimi nilipokuwa waziri mkuu nilisimamia mambo haya yote, yakawa ni sawa. Mimi nataka kuambia nyinyi, mkiniona mimi niko hapa, sitaweza kusimama nikiona kama dhuluma inazidi kufanyika dhidi ya watu wa Maa. Lempurkel ashakaitwo ta mutongoria jamba wa ruriri rwake na muheani mwerekera wa family yake. Inoro FM di kaunti-ini ya Laikipia, jitagwo Githui wa Wairimu. Na riboti iyo niyo igututirihira mohoro maitu ma ithaa riri. Amukira mohoro mangi kihanda thaa 4 jitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Imagine
No ndirageria mama kuimagine uria ukahana iguru ngageria kuimagine ma ni wega muno mundu gwitwo Alice Wambui ta imagine uria gukahana iguru ndagerio nanie ko imagine nawe ongegeria ko imagine maundu magakorwo me mega no ongegeria ko imagine ni manio kuona Jerusalem na ne manie ne ndĩrona Jerusalem twakirie gucoka makĩoria komete tũrũndĩra ũrĩa meciria make ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke twakirie gucoka kahinda karĩ hakuhĩ Jesũ agĩre kanitha wake ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke ciũrio hinya nĩgetha tũtikanagere Jesũ akirie gũcoka ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke nĩ wega mwatha wa mabukumbuki ũkanjĩra nĩ ũrona Jerusalem kajĩra ũrona Jerusalem njerũ kũgerera 22989 Sitani no akuendie wona thĩte gũkwagĩrĩra ndĩrenda kũririkani kara ũikarĩre magũrũ ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke
Erija Githua Munyugi Ndurabe na indo ciothe na ikareta tarĩ na kĩndũ nakĩo ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ erute gũikara tarĩ nakĩo ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũkia ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũkia Aria Nyamasaki nĩ kũrĩa Nyĩrĩ Michael Degwa aka Waruwaru ũranjĩra nĩ ũrona Jerusalem 22989 Wegarĩra mũndũ akirie gũkinya Mwathani nĩ ndakũhoya ũhe hinya wa gũtoorania ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke No nĩ wega we ũranjĩra harĩa ũrĩ nĩ ũrona Jerusalemu arĩ Inooro FM thaa 3:26 niĩ njĩtagwo Brother John rĩu arakũrehere ici ithaa-inĩ rĩrĩ no nĩ wega ngwĩre ndũngĩona Jerusalemu ũtangĩtĩkĩra kwamba kũhutia rĩa kerĩ no nginya ũngĩkorwo ũrĩ mũhutie rĩa kerĩ nĩgetha wone Jerusalemu Watuekira ciana cia Ngai iwa magegania Mwathani gutiarenge yaria keri Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba ũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gutiarenge yaria keri Ngai wakwa igekwo na Ndari wa Gĩcoho nĩ mũthuri mũrata wakwa aranjĩra gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũngĩingĩra ũtarĩ thĩinĩ wa kĩũngano ũngĩkorwo ndũrĩ wa kĩũngano gĩkĩ
wa Elizabeth Nyambere kiungano-inĩ gĩkĩ